rathima ngoro citũ no cikinyerie wega waku na mwathani muthenya wa umuthi ureke utuike muthenya wa goro muthenya ugucemania na ithuĩ muthenya ugututuga na muthenya ugutwika wega o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Bwana asifiwe. Umuthi nĩ muthenya mwega na wa goro ũngĩ mwathani atuhe kĩambĩrĩria kĩa mweri wa gatatũ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Wiki ĩyo ĩrathirire tũrakorirwo twĩna gĩthomo Friday na Saturday na rĩu tũrakĩhana ta tũragĩtiriho ũmũthĩ na ũmũthĩ tũgũthoma gĩthomo kĩrĩa tũtamenyerete gũthoma to ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria no ũrĩa gũtariĩ rĩu nĩ andũ nĩ mendaga gũcenjia makagarũrĩra muthenya wa gũcokeria Ngai ngatho na kũmũgoca. Koguo gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩa kĩgoco na kũhoya gũtirĩ ũndũ ũngĩ na kiugo mwathani arogocwo. Koguo tũthiĩ na mbere tũheo nyĩmbo 2 kana 3 cia kĩgoco tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Mũthĩ tũraina na ndarama iria cia tene cia ngũrino na no wega nĩcio ciakĩrĩ okuo mbere ya drum set itanoka na nĩ njũĩ nĩ tũkũgoca Ngai na nĩ tũkũrathimwo. Come on,
Haya ndenda tuina rwimbo tukuina atiriri daimono ciomboke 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 daimono ciomboke oke daimono cia mĩrimũ oke daimono cia mathĩna oke ciomboke ciomboke oke ciomboke ciomboke oni daimono cia mathĩna daimono cia mĩrimũ Tieka rihaso haya ndenda wetekere umbukie daimono we kuhinyiriirie iragirio roge iragirio gose iragirio tungate Ngai wetekere kumiombora muthenya wa umuthi tukigoca wetekere daimono cieke atia ciomboke kiria we nikio gitwekete daimono muturire-ini waku wetekere giki atia ciomboke uwi wa dawa Ngai etekere gweka atia kumbura daimono ciomboke daimono ciomboke oni daimono ciomboke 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 oni ciomboke ciomboke oni daimono cia mĩrimũ daimono cia mathĩna ciomboke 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 oni daimono ya ũtharia daimono cia ũrathie ciomboke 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 ciomboke
kĩrĩma kĩnene gũkĩra rĩma ciothe kĩrĩma nĩtwerekere kwacu tegete kena waganu tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Tũkũina rwĩmbo rwa mahoya nĩgetha mũndũ etware mbere ya Ngai nĩguo tũcoke tũgĩe na mũndũ ũgũtũhoera o gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kũnyiha mbere ya Ngai tondũ mũndũ nĩwe ũĩ kĩrĩa abataire na tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Mwathani acemanie na ithuĩ. Wĩre Mwathani ta ũrĩa Jakubu erire mũraika magia no ũtukũ mũgima ndikuma haha ũtandathimĩte. Ndũgetĩkĩre kuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtacemanĩtie na Ngai, ndũgetĩkĩre kuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai atakũrathimĩte. Rega nake nginya arĩkũrathima, ũregere harĩ we nginya arĩrekereria kĩrathimo gĩake igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. He is able, he is able, he is able, he is able, our Lord is able. Tũmwambararie na tũmũtĩye tondũ nĩ agĩrĩire.
thakame-inĩ yaku Ngai. Nĩkĩo tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, tũrĩ ngwatanĩro na twĩna wĩtĩkio Mwathani, tũkĩte tũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũno Mũthamaki mwega Ngai, twĩna wĩtĩkio nĩ ũgũtwaũra nĩ tondũ wa hinya waku Mũthamaki mwega Ngai. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tu Baba twanyia hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, twĩtĩkĩtie na tũkerĩgĩrĩra nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtwĩka wega Mwathani. Tũkĩte tũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũno mũno Mũthamaki mwega Ngai, twetereire kwaũrwo nĩwe tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkĩte Mwathani tũthĩnĩte ngoro citũ Mwathani, tũgetĩkia ũtonga wothe Baba ũkuoneka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Tũkĩte tũrwarĩte Jehova, tũgetĩkia tũkũinũka tũhonete ngoro citũ Mũthamaki mwega Ngai. Gwata mĩĩrĩ itũ Mũthamaki mwega Ngai, nĩkĩo twanyia hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani. Mbere ndaya tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe Baba marĩa ũngĩkorwo tuonete namo Ngai, marĩ ma kwaria, marĩ ma gwĩciria, ona gũtarania na kuona Mũthamaki mwega Ngai, mothe ũtũrekere na nĩgetha ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno Baba twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Jehova, ũtuĩke wa gũtũrekera na gũtuohera Baba nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani. Warĩkia gwĩka ũguo Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo na riri tondũ nĩ ciaku Mwathani. Kuona ithuĩ Baba nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani. Ithe witũ wa matu-inĩ tumĩte itindo itiganĩte Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kũrara tũrarĩte itindo itiganĩte Mwathani, no watũringaringa o mũndũ rita rĩake Ngai witũ, watwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai witũ, na nĩgetha tũke tũgomane nawe Mwathani, ũtwĩre o ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani, ũtũkanie ũtũrute Mwathani, nĩ tondũ ũguo nĩguo twĩrĩire tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twĩna wĩtĩkio tũgomanĩte ya Mwathani, tũrĩ makĩria atatũ Mũthamaki mwega Ngai, na nĩ ũkwaria na ithuĩ Mwathani, na nĩ ũgũtwĩra ũrĩa ũkwenda tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Hamwe na macio Mũthamaki mwega Ngai, nĩ tũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtĩire hinya Mũthamaki mwega Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mũthamaki mwega Ngai. Nĩ kũrĩ na kĩrĩro kĩrĩ kuo Mũthamaki mwega Ngai igũrũ rĩgiĩ mĩciĩ itũ Mũthamaki mwega Ngai. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno tu Mwathani, twathengerera gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na gũtirĩ ũndũ wanakũrema Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Nawe nĩwe twĩrĩte marĩa matũritũhĩra tũgakũnengereria Baba, tuoka Baba igũrũ rĩgiĩ mĩciĩ Mwathani, nĩ tondũ wa kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ kuo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Twathikĩrĩria Baba njũragano nĩ cingĩhire mũno Mwathani, cia ciana Mwathani, cia athuri cia atumia Mwathani, anake na airĩtu Mũthamaki mwega Ngai. Woi Baba kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩnenehire Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, thakame ĩno nĩ itĩkire mũno Mũthamaki mwega Ngai. Wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai witũ, ringwo nĩ tha tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na nĩgetha andũ aya magĩte ũmũndũ Mũthamaki mwega Ngai, Baba witũ makũmenye na magũtaũke tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na mamenye ti itherũ Baba ona no ihinda inini tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, marĩrie na mũgambo waku ũrĩa mangĩigua Mwathani, na nĩgetha matuĩke a kũgarũrũkĩra Ngai witũ na matuĩke a gũcoka harĩ we tu Mũthamaki mwega Ngai. Hamwe na ũguo Mũthamaki nĩiyũirwo nĩ tha Ngai, nĩ kũrĩ na bũrũri witũ Mũthamaki mwega Ngai. Woi Baba tũkũũrĩra kũ Ngai, tũngĩthiĩ na kũ Jehova, kũrĩa tũngĩũrĩra thirikari-inĩ Mwathani, niwe eritũhire mũno Mũthamaki mwega Ngai, niwe yo Mwathani ĩtarĩ na ũmũndũ Mũthamaki mwega Ngai. Ndagũthaitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tondũ nĩ ũiguaga Ngai witũ na wanaigua na wanatũcokeria Mwathani, tũririkane rĩu na bũrũri witũ Mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ihuhũkanio ici ikinyĩte bũrũri-inĩ witũ Mũthamaki mwega Ngai, ituĩke cia gũthira Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na kũgĩe na gĩkeno na gĩthayũ Mwathani, o ta ũrĩa wanatwĩkĩra Mũthamaki mwega Ngai mahinda marĩa twanagũkaĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. We gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Mwathani, mahinda marĩa tũragũthaithire Baba, guoka COVID-19 Mũthamaki mwega Ngai, ithe witũ wa matu-inĩ tũronire ũcio tarĩ guo mũico Mwathani, no nawe ũraũtua kĩambĩrĩria Baba, ũramũria maũndũ macio mothe Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, na tũracoka kũgĩa na thayũ Mwathani. Ona rĩu bũrũri witũ wakinyĩte Mwathani, haha nĩ kĩrĩro na kĩgirĩko Mwathani, kitho ũhote gũka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, no kinyie maũndũ maya mũthia Mũthamaki mwega Ngai, ĩtĩkĩra gũka Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, wĩigue tha igũrũ rĩa bũrũri witũ Mwathani, wĩigue tha igũrũ rĩa thirikari itũ Mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tũcoke kũgĩa na thayũ na gĩkindĩrio Baba, nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani. Nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ wega we wĩiyũirwo nĩ tha, nĩ wega we ũtagarũrũkaga Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, we ũtũũraga tene na tene Mwathani. Nĩ twakũrĩrĩra Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, ta ũrĩa warĩrĩirwo nĩ Ruthu Mwathani, ũkĩringwo nĩ tha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, akĩnyiha mũno Mũthamaki mwega Ngai,
ithe witũ wa matu-inĩ agĩtuĩka ngombo ya mũgũnda wa ũguo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no gĩtuĩka wa gwĩka maũndũ manene Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra ona rĩu ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega Ngai ũtũiguĩre ta mũthamaki mwega Ngai ithuĩ tũhana Ruthu mũthamaki mwega Ngai tũgwetereire tu Mwathani na nĩgetha ũke ũtũtue anene a mĩgũnda itũ Mwathani ũtũtue anene a bũrũri witũ mũthamaki mwega Ngai ũtũthamakĩre Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũguo nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana Mwathani o ta ũrĩa waririkanire ciana cia Isiraeli Mwathani mahinda macio ciaimaga Misiri Mwathani ũkĩreka magĩkũgie na njĩra iria-inĩ Mwathani na makĩhota kũrũga mũthamaki mwega Ngai ona ithuĩ twĩna wĩtĩkio Mwathani ihuhũkanio ici ciĩkuo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũcinina Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na bũrũri witũ nĩ ũkũgĩa na thayũ mĩciĩ itũ nĩ ĩkũgĩa na thayũ matũũra maitũ nĩ mekũgĩa na thayũ nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega Mũrungu mwene hinya wothe twagũkumia na twagũtia na twakwambararia Baba tũrĩ ngwatanĩro ya mũkũi mũthamaki mwega Ngai twĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tuoka tũnyotete na tũhũtĩte Mwathani no nĩ ũgũtũnyotora mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wa kĩririkano tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ igũrũ rĩgiĩ athuri arĩa maingĩrire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai maga gũthiĩ indo iria ithiagwo nĩ athuri arĩa angĩ Mwathani na nĩgetha moke magũthaithe moke makũrĩrĩre moke magũtarĩrĩrie Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nawe nĩ ũkũigua wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene na nĩ ũgũtuĩka wa kũhingia tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ kũrĩ na atumia matigire maũndũ maingĩ mũno mũthamaki mwega Ngai moka makũrĩrĩre Mwathani o ta ũrĩa woririe Jeremia Mwathani nĩ atumia arĩkũ mangĩkũrĩrĩra na kĩgi Mwathani nawe ũtuĩke wa kũigua Baba no ũtuĩke wa kũhingia Jehova ithuĩ tũũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani tũtigĩte maũndũ mothe Mwathani anake na airĩtu na athuri na atumia Mwathani ona ciana nini mũthamaki mwega Ngai na nĩgetha tũkũrĩrĩre nawe ũtuĩke wa gũtũigua wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene no ũtuĩke wa gũtũririkana na gũtwĩka wega Mwathani nĩ tondũ wa kwenda gwaku tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na warĩkia gwĩka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgoci na gĩtĩo na riri Mwathani nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ thengio Baba nĩ tondũ ũkĩririkana maũndũ macio mothe Ngai witũ ndũkũriganĩrwo nĩ kanitha witũ mũthamaki mwega Ngai ũrĩa wagũrire na thakame yaku ya goro Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ithe witũ wa matu-inĩ ũkiuga nĩkuo tũrĩũkaga tũrĩ anogu Mwathani ũgatũhurũkia tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ririkana makanitha maitũ mothe handũ marũma Ngai ithe witũ wa matu-inĩ harĩa ũgocagĩrwo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ harĩa rĩtwa rĩaku rĩgwetagwo rĩkaiguĩka mũthamaki mwega Ngai ĩtĩkĩra kũririkana makanitha maitũ tu Ngai witũ nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani ũkĩririkana makanitha mothe Jehova tũkae kũriganĩrwo nĩ witũ wa mũkũi Mwathani na mabataro makuo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũhingĩrie rĩmwe kwarĩria rĩngĩ Ngai witũ kũringana na wendo waku tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ ũgĩka ũguo Ngai witũ ndũkũriganĩrwo nĩ mũtungatĩri witũ mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ na wĩra mũritũ mũno mũthamaki mwega Ngai wa gũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega Ngai na kũbanga maũndũ maingĩ mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twĩ nĩ arĩ na maũndũ make Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ arĩ na mũciĩ wake ũramũbatara mũthamaki mwega Ngai ithe witũ akĩbanga maũndũ maitũ Mwathani nawe ũmũbangĩre make Mwathani nĩ tondũ wa kwenda gwaku tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na rĩrĩa arĩikaraga thĩ Mwathani gwĩciria mũthamaki mwega Ngai maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere Ngai witũ ũkamũririkana na ũkamwĩka wega Mwathani ũkamũhe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro Jehova ũkamũhe ũgima wa mwĩrĩ tu Ngai witũ nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani nĩ wega nĩ tondũ ũkĩmũririkana Ngai witũ ndũkũriganĩrwo nĩ athuri a kanitha Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona department ciothe mũthamaki mwega Ngai iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ tu Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũkĩririkana department ciothe Mwathani ũkĩririkana athuri a kanitha Mwathani ndũkũriganĩrwo nĩ bishop witũ mũthamaki mwega Ngai o harĩa arĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na arĩa othe makoragwo marĩ rungu wake Jehova nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmeka wega tu Ngai witũ na arĩa mahunjagia kiugo gĩaku Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũririkana na gũtuĩka wega Baba nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ igũrũ rĩa gũtwenda na gũtũthura na gũtũtua ũguo tũtuĩte Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya kũna gũcokia ngatho.
Mwathani arogocwo. Tũgũthoma gĩthomo kuma ibuku rĩa Nehemia mũrango wa 10. Nehemia mũrango wa 10, tũkwambia mũhari wa thĩinĩ, mũhari wa 30 nginya tũrĩkie. Nehemiah chapter 10 from verse 30 to the end. Na atĩ tũtikanahe andũ a bũrũri ũyũ airĩtu aitũ, ona kana tũtware airĩtu ao mahikio nĩ ihĩĩ citũ. Ningĩ andũ a bũrũri ũyũ mangĩkarehe indo ciao kana irio ona irĩkũ cia kwendia mũthenya wa Thabatũ, tũtikanacigũre harĩ o mũthenya ũcio wa Thabatũ, ona kana mũthenya ũngĩ ona ũrĩkũ ũrĩa mwamũre. Ningĩ tũgĩkiuga atĩ nĩtũkareka bũrũri witũ ũtige kũrĩmwo mwaka wa 7, na atĩ nĩtũgatiga kũrandũra thirĩ ona ũrĩkũ mwaka ũcio. Ningĩ tũgĩthondekera mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo atĩ twĩtagie gĩcunjĩ gĩa 3 gĩa cekeri 1 mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ, na nĩguo wa mĩgate ĩrĩa ĩigagwo mbere yake, ona ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe rĩa mũtu, ona ihaki rĩrĩa rĩa gũtũũra rĩrutagwo hingo ciothe rĩa njino, na ũndũ wa marĩa ma mĩthenya ya Thabatũ, ona karũgamo-inĩ ka mĩeri, ona ũndũ wa ciathĩ iria ciathanĩtwo, ona indo iria nyamũre, ona ũndũ wa igongona rĩa mehia rĩa kũhoreria Isiraeli narĩo, ona ũndũ wa wĩra wothe wa nyũmba ya Ngai witũ. Na ithuĩ athĩnjĩri Ngai, ona Alawii, ona andũ arĩa angĩ twĩgĩcukamĩte nĩ ũndũ wa ngũ iria irutagwo cia gũtwarwo nyũmba ya Ngai witũ, o mahinda marĩa matuĩtwo mwaka o mwaka, o ta ũrĩa nyũmba cia maithe maitũ itariĩ, nĩguo icinagĩre nyamũ kĩgongona-inĩ kĩa Jehova Ngai witũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ. Ningĩ tũkĩrĩkanĩra atĩ tũrehage gũkũ nyũmba ya Jehova maciaro ma mbere ma mĩgũnda itũ, ona maciaro ma mbere ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ ya matunda mwaka o mwaka, na marigithathi ma ihĩĩ citũ, ona mahiũ maitũ, ona ũhiũ witũ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ, ona marigithathi ma ng'ombe citũ, ona ma mbũri citũ, tũkĩrehage indo icio gũkũ nyũmba ya Ngai witũ harĩ athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra nyũmba ĩno ya Ngai witũ. Ningĩ tũrehage kĩmere gitũ kĩa mbere, ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ, ona maciaro ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ na ndibei, ona maguta harĩ athĩnjĩri Ngai, tũigwo tũnyũmba-inĩ twa nyũmba ya Ngai witũ, ona tũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ gĩa kũheagwo Alawii, nĩ ũndũ Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi witũ wa matũũra-inĩ maitũ mothe. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10-rĩ, hatirĩ hingo hatarĩkoragwo he mũthĩnjĩri Ngai, mũrũ wa Harũni, wĩ hamwe na Alawii acio. Ningĩ Alawii matwarage gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe, magĩkĩige nyũmba ya Ngai witũ tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ, o harĩa haigagwo mũthitho wa indo cia bata. Nĩgũkorwo ciana cia Isiraeli ona ciana cia Alawii nĩ irĩtwaraga indo cia igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ kũu tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ, nacio nĩ ngano na ndibei na maguta ciigwo harĩa indo cia handũ harĩa haamũre irĩ, o hau athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga wĩra wao, ona aikari a mĩrango, ona aini nyĩmbo maikaraga. Na ithuĩ tũtikagĩa na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani.
akiambwo muti iguru agikua agithikwo agiikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai thĩ. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya thaumu. Mwathani we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ ma tũhũ. Tũma Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo, na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na kĩa maũndũ mothe marĩa magĩrĩire. Nakĩo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo tarĩ mũndũ wĩ muoyo angĩkorwo atarĩ nakĩo onagwo tarĩ mũndũ mũkuũ kũrĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa mũrũguo wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoya, tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa mahoya. Na twarĩkia kũina rwĩmbo rũu rũmwe rwa mahoya nĩ harĩ na mũndũ ũgũtũhoithia nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ona twaga kũina ruothe tũine ibungo igĩrĩ tũthiĩ na mbere. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩ, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona Mwathani tariganĩirwo nĩwe. Ngũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya. Jesu ndahoya ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩ, ndingiuma haha ũtandathimĩte. We mũrata wakwa nĩndĩrenda gũkwĩra, rĩrĩa wona thĩna ũgetana na igũrũ, ũkera Mwathani nĩũrenda kũrathime. Ndũkoime hawa ta kũrathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩ, ndingiuma haha ũtandathimĩte. Nĩtwagũtĩĩa na twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgĩtĩĩa na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki.
nĩ tondũ nĩ rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa mothe, na nĩrĩo riki tu kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩagĩrĩire nĩ kwambarario kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova. Nĩrĩo riki tu rĩagĩrĩire nĩ kũinamĩrĩrwo mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo nĩ twarĩinamĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki, tũgĩtĩĩa na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, na tũkiuga we wiki nĩwe wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ nĩ matũtirarĩa muoyo-inĩ kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova. Nĩ gũkarokire nĩgetha tũcarie kĩgongona kĩa matu-inĩ na nĩgetha tũcokie mũgũnda-inĩ waku Jehova. Ũrĩ na wendo mũnene mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthamaki wa thamaki, nĩkĩo nĩ tũkũnyiha mũno tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũnenehia kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, tũgĩkũhoya twĩnyihĩtie mũno mũthamaki wa thamaki Jehova, atĩ rĩrĩa tũgũtonya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani, tũtigatonyage oro ũguo kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, tũtonyage kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ na wariĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, na nĩgetha tũgoka gũtahĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ Mwathani, tũgoka gũthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ Mwathani, igakora ngoro citũ irĩ na ũnoru wa kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki, na nĩgetha tũkagĩa na wariĩ wa kiugo gĩaku igũrũ rĩa ngoro citũ Mwathani, nĩgetha tũkagĩa na maciaro kĩgongona kĩa matu-inĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani, tũgagũciaragĩra maciaro megũkenia ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ, tũgakũgocithagia kĩgongona kĩa matu-inĩ na njĩra ya magegania Mwathani, wacũthĩrĩria ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ kĩgongona gĩa gũtũũra Mwathani, ũgatha kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa bũrũri Jehova, ũgatha kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩa ciana citũ mũthamaki wa thamaki, ũgatha kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩrĩ Mwathani, atĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũrĩũhaga kũrĩtegera matũ kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, nĩ ũrĩhiũhaga kũrĩigua kĩgongona kĩa matu-inĩ Mwathani, tũteithie gũikara ũthingu na ũtheru ũrĩa wagĩrĩire kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, nĩgetha wathage kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani, ona igũrũ rĩa njiarwa citũ kĩgongona gĩa gũtũũra Mwathani, twambararie ndungata ciaku na kũrĩwe kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, wĩra ũyũ mehokeire kĩgongona gĩa gũtũũra Mwathani, nĩ tũĩ nĩ kũrĩ rĩmwe kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova kũgĩaga na mbara itiganĩte, ũndũ twakũhoya kĩgongona gĩa gũtũũra Mwathani, tũromanyitĩte na guoko gwaku kũrĩ hinya kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, ona guoko gwaku kũrĩ ũhoti mũnene mũno kĩgongona gĩa gũtũũra Baba, nĩ tondũ matingĩhota gũtooria marĩ oika kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, marabatarwo kũnyitwo guoko nĩwe kĩgongona gĩa gũtũũra Mwathani, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ mamũrĩkagĩre na ũtheri waku Jehova, rĩrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ mũcukani mũthamaki mwega Baba, ekũmahĩtĩra na njĩra citiganĩte kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, reke ũtheri waku Ngai wa Isiraeli ũtũũre ũmarĩire, ũtũũre kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwanĩte nao kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, rĩrĩa megũgũtungatĩra mũthamaki wa thamaki, ndũkanareke kũgĩe ũndũ ũkamagĩtĩra hinya Mwathani, nĩ tondũ watuĩka mwĩgitio wao Baba, watuĩka rĩũrĩro rĩao Ngai wa Isiraeli, nĩ megũtoorania kĩgongona gĩa gũtũũra Mwathani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro twĩrĩire mũthamaki wa thamaki, atĩ nĩ kũrĩ na mũtũũrĩre ũngĩ thutha wa mũtũũrĩre ũyũ tũtũũraga Mwathani, tũgũkaga kũingĩra kĩgongona-inĩ mũthamaki, nĩ tondũ nĩ twamenyerire atĩ o mũthenya wa kiuma nĩ tũtonyaga thĩinĩ wa hekarũ yaku Jehova, tũgeka maũndũ marĩa twĩkaga mũthamaki wa thamaki Ngai, no nĩ atĩrĩrĩ kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, nĩ tũkarigĩrĩria muoyo-inĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkainia thũmbĩ icio twereire mũthamaki wa thamaki, nĩ tũkainia thũmbĩ ici kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, ici twereirwo nĩ kiugo gĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona muoyo maita igana kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩ kĩeha kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gũgũtũteithia kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, tũtigokage kũmenyera kĩgongona nĩ tondũ nĩ tũkire, tũtigokage kũina nĩ tondũ nĩ tũinaga Mwathani, no tũinage kuma mĩthitho-inĩ ya ngoro citũ thĩinĩ, tũgakũgocithagia na njĩra ya magegania, tũgakũgocithagia na njĩra ya ũthingu na ũtheru, nĩgetha igongona twaruta kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩgetĩkĩrĩka kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, nawe watũcũthĩrĩria ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ Mwathani, ũgakĩ
tũgakenio nĩ ithuĩ kĩgongona gĩa gũtũũra Jehova, ũgatũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha Mwathani, ũgatha kĩrathimo igũrũ rĩ bũrũri witũ Jehova. Nĩ mahinda maingĩ tũrakaya kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkĩruta thirikari mahĩtia, no ithuĩ tũtiroraga kĩgongona kĩa matu-inĩ kana nĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ wega, kana nĩ tũrũgamĩte ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa kĩhonoko Baba, kana nĩ tũragocithia rĩtwa rĩaku ũrĩa rĩagĩrĩire. Tũhoya gũteithio nĩwe Ngai wa Isiraeli, kũrũmĩrĩra nginyo ciaku Mwathani, gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai wa Isiraeli, ona gũgĩathĩkĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Reke kĩagwa ngoro-inĩ citũ Mwathani, ona meciria-inĩ maitũ Jehova, gĩgatuĩka gĩa gũthegea kĩgongona kĩa matu-inĩ na gĩa gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova, nĩ tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩrĩa twateng'eranio na ithuĩ nĩ maũndũ maritũ Mwathani, tũragĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ-inĩ Mwathani, tũkorĩra nja-inĩ ciaku Jehova, nĩ tondũ we nowe tũteithũraga kĩgongona kĩa matu-inĩ. Koguo tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova, tũrabatara kũnyitwo nĩguo ko nĩwe Mwathani, na ithuĩ nĩ harĩ ũndũ tũrabatara harĩ ithuĩ Jehova, kũiga ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma Jehova, ũtũũre ũtherũkaga thĩinĩ witũ, na tũtũũre tũgocithagia rĩtwa-inĩ rĩaku, na twĩka ũguo kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũtũũrĩre ũyũ tũratũũra no ũgũtũhũthĩra, nĩ tondũ ihũa rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũrĩhiũhaga kũrĩtegera matũ na kũrĩthikĩrĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya ona twacokia ngatho. Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Asante twasema, asante twasema, asante ewe Mungu wangu. Tuthomero notices. Tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ngũria kana kũrĩ na andũ mangĩkorwo me hau. Ũngĩkorwo wĩ hau ngĩthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, ũrũgame nĩguo tũmũnyite ũgeni. Ũrĩaga kanitha amarĩtwo nĩ Rũthunjeri wa Kamau, gũtungata ngatungatwo Emmanuel Kĩbĩcĩkũ, rungu rwa area Dean Beatrice Wanjanja wa Mũngai, ngoka gũcerera my sister, ndoiga tũthome na inyuĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Karibu na mũthenya ũngĩ, na ithuothe tũigwe twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũgĩtungatwo nĩ area Dean witũ na tũnyitĩtwo ũgeni mũno nĩ area Dean na PCC, na tũkanyita ageni arĩa merorerera online. Ngai wa muoyo atũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service. Jumatano ĩ mbere itũ nĩ mũthenya wa Ash Wednesday, mũtungatĩri nĩ egũtwĩra harĩa tũgokĩra. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũchatha project. Kiumia kĩu kĩahĩtũkire Eagle service twaheirwo 16,720
Kikuyu Service 16,810 ciothe ciaturanirwo igoka 33,330. Umuthi tukwerwo ihiga ni Lucy Wanyoike. Tuthii na mbere tukihoyagira wira ucio wa Mushatha project. Ningumuhe muhothi wa Sunday uria wokire mwatuheire ofatori Githungu matuheire 20,400. Kikuyu Service 17,550. Tithe 18,500. Kikuyu Service 13,300. Teens marutire 1,210 na Thanksgiving ni kwari na 9,800 na pira ni kwari na 2,000. Birthdays ni kwari na 2,000. English Service na Kikuyu Service 2,650. Ciothe ciaturanirwo hamwe na icio ihiga cigoka 120 na 990. Irathi cia kibatithio na kuigĩrĩrwo moko no irathie na mbere na ithomagwo rũcinĩ Sunday thaa 1 ya rũcinĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratumenyithia nĩ gwakorwo na Diocesan Mothers Union Rally ĩrĩa gakorwo kuo Juma mweri 8, ĩgakorwo kũrĩa ACK St James Cathedral Kiambu, na andũ arĩa makwenda gũkanathiĩ nĩ marorio meandĩkithie thutha wa service kũrĩ Rosemary Mugai, na service ĩkambĩrĩria thaa 3 na andũ othe nĩ marorio magakorwo makinyĩte kuo thaa 2:45. Atumia arĩa marenda kwamũrwo nĩ marorio meandĩkithie na Mothers Union Committee. Kũrĩa Mother Mercy Home nĩ gũgoka ndagĩtarĩ kuma mweri 3 nginya mweri 6, ndagĩtarĩ cia ciana, na mweri 3 nginya mweri 5 nĩ gũgakorwo na ndagĩtarĩ a kũrora na maitho. Kuma kũrĩ Kama Department nĩ maratwĩra mũthenya wa Kiumia thutha wa service ya Gĩkũyũ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa amemba othe a Kama kũrĩa Seminar Hall. Ngwatanĩro cia matũũra nacio ihana toũ: Nazareth gũgathio kwa Rose Wambui Ng'ang'a kana kwa Utakoma Jumaine thaa 10. Gariri magathiĩ gwa Stephen Mburu Mũtũngi Jumaine thaa 10. Macedonia na Bethlehem na Gariri nĩ marorio matithie thutha wa service. Twĩna kadi ya kĩhiko. David na Naomi na aciari ao Mr. and Mrs. Rogo na Mr. and Mrs. Thega nĩ maratwĩtĩra kĩhiko kĩa mũthenya wa Juma mweri 8 kĩrĩa gakorwo ACK St. Matthews Mũkũi, na thutha caĩ ũgakorwo kũrĩa ACK Emmanuel Karuri thaa 8. Kuma kũrĩ Karura Kanyũngũ ECD Center nĩ maroya ciana cia PP1 na PP2 akuma mĩaka 3 na nuthu na gũthiĩ na mbere kinya mĩaka 6, na maroiga vacancies iria ciĩho, mweke ũrĩa wĩho mũtigaru nĩ wa ciana nyinyi. Mũndũ ũngĩkorwo na mwana no yandĩkithie. Kuma kũrĩ shareholders a Embakasi Launching nĩ maratumenyithia nĩ gũgakorwo na mũcemanio na wakiri mũthenya wa gatano mweri 7 ũrĩa ũgakorwo horo-inĩ ya Furaha Worship Center Kiambu thaa 3 cia rũcinĩ. Andũ nĩ makerwo nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩgũnda na nĩ marerwo matikanatĩre.
na nĩ marorio magathiĩ na ciringi 1,000 nĩ ũndũ wa kũhotithia mabata ma mũcemanio ũcio. Marũa maya moimĩte kũrĩ Fidelis Wangari magereire gwĩ Peter Kamau Kamũirũ. Mũthenya wa Friday nĩ gũgakorwo na mahoya ma thĩ yothe ma atumia gũkũ kanitha-inĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma kũrĩ Joiners Sacco nĩ maratũmenyithia nĩ magakorwo na mũthenya wa Education Day mũthenya wa Friday wa mweri 14 ũrĩa ũgakorwo kuo kũrĩa Banana hakuhĩ na Mombasa Junction kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Marũa maya moimĩte kuma gwĩ chairman wa Joiners Sacco. Imenyithia cia ikuũ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Paul Gatũra Ruga nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Eda Wanjirũ Gatũra kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Kiumia. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Mahĩndĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine marĩa makambĩrĩria thaa 6. Ararĩ memba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Bamĩrĩ ya James Ngigĩ Gacingu nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao Mahĩndĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao nĩ baba wao James Ngigĩ. Mũthenya wa mathiko tũkũmenyithio thutha-inĩ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Edward Maina kana wa Karangatha nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ Kĩhara namba 8 hakuhĩ kwa MCA nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Edward Maina kana Baba Grace, na nĩ gũkorwo na harambĩ ya kũrĩha bili ya thibitarĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 4 ũyũ wa 3. Bamĩrĩ ya David Burukanyua kana Rũa wa Kagongo wa Kwambarĩ ya Goro nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa David Buru Kĩmani mwana wa Kĩmani wa Kanyua kana Rũa. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 9 kwao mũciĩ kwa Kanyua Kwambarĩ ya Goro. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumamosi mweri 8. Ndĩna marũa ma Neri Wanjirũ Njoroge. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo gũthiĩ na mbere na service. Rekei to appreciate our secretary. Nĩngwenda kũria andũ arĩa mena tithe ciao na Thanksgiving yo yothe metĩkĩre moke na tũkange na ihenya nĩgetha makĩrĩkia nake mũndũ ũrĩa ũrongania ihiga akorwo agĩũka. Ngai wa irĩma-inĩ na kũndũ guothe tũtũrane nawe twakinya irĩma-inĩ twambatanie nawe umaga igũrũ nĩ rĩa gũkire Mũthamaki mwega, angĩkorwo he kĩndũ gĩgũkenagia wĩ matu-inĩ
nĩ andũ arĩa maiguaga kĩo gĩaku na magagĩathĩkĩra. Rĩrĩa mũrũgwo Jesu Kristo arĩ gũkũ thĩ aramahananirie na andũ arĩa makaga nyũmba rwaro-inĩ rwa ihiga, atĩ ona rĩrĩa kũngĩũka kĩboboto kĩa maĩ na Mwathani maringe nyũmba ĩrĩa ndĩngĩenyenya nĩ tondũ nĩ handĩtwo ihiga-inĩ. No arĩa maiguaga kĩo gĩaku na matiĩkaga ugaga Mwathani mahuana mwaki wa nyũmba ũrĩa wakaga mũthanga igũrũ, na rĩrĩa maĩ na makũmbĩ mamĩgũtha no kũmomoka momokaga. Ndungata ici ciaku njega na njathĩki maiguĩte mũgambo waku na magoka magaturia andu mbere ya kĩgongona gĩaku kĩrĩa gĩtheru, kĩrĩa waugire Mwathani ũkĩra Musa thiĩ ũgĩtherithie. Na nĩguo Mwathani Jesu Kristo tũrĩa gĩtheragio nĩ bishop aitũ, atĩ Mwathani rĩrĩa andũ aku magaturia maruho na mahutie kĩgongona gĩaku nĩ magatua theru, nĩ tondũ nĩ hakorwo he hatheru. Rĩu Mwathani marũgamĩte na icunjĩ ciao cia 10, Mwathani ũrociamũkĩra na gĩtĩo. Na we Mwathani ugaga atĩ arĩa magagũtĩa nĩ ũkamateithia, ũrohingũrĩra ndungata ici ciaku mĩereke ĩngĩ na njĩra ingĩ. Na makĩria mothe gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigwo nakĩo Mwathani kĩrotherema maita 30, 60 na maita 100 kwa 100. Mwathani marĩonagĩra umithio na makĩria mothe ũgitĩri ũrĩa twĩraga twarehe indo ciaku nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ ũgakũma memenyi. Angĩkorwo he gatagatĩ-inĩ witũ Ngai kwĩna memenyi ya mũthemba ona ũrĩkũ ĩramugia, ĩmemenyi ya mũrimũ, ĩmemenyi Mwathani ya ciana, ĩmemenyi ya maũndũ matarathi wega, ĩmemenyi ya mathirĩ, ĩmemenyi ya maũndũ Mwathani matuĩkĩte ma kũrega kũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na hoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũkũmĩre rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda gwĩtĩkia ndungata ici makiamũkĩra haha na makiuma Mwathani gũturia maru haha, memenyi icio nĩ ũkorwo ũrũĩte nacio. Na makĩria mothe Ngai ona kĩrĩa gĩao kĩrarĩtwo na itono na ndahi, na hoya Mwathani marocokerio. Kĩrĩa kĩrorĩte kuma moko-inĩ mao Ngai marocokerio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa maroetwo kana gĩgatunywa no kũrĩo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, angĩkorwo he wa gatagatĩ-inĩ kao ũtatuĩrĩirwo cira wake na kĩhoto, kana ciana ciao kana ciana cia ciana ciao matatuĩrĩirwo cira wao na kĩhoto, nĩ tondũ manarũgama mbere yaku Ngai ũromaririkana. Waugire rĩrĩa tũgagũtĩa Ngai rĩ, waugire ũgateithia nginya ciana citũ na njiarwa citũ. Angĩkorwo he gatagatĩ-inĩ wao wĩ haha na arĩa maheanĩte online na kwĩna ciana ciao Mwathani marenda kĩhoto, marenda kũhingũrwo mawĩra, marenda kũhingũrwo Mwathani mĩereka, kana mohetwo nĩ njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ndamahorithia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Mwathani Ngai we nĩwe ũkũmaga memenyi icio Ngai. Reke andũ aya Mwathani manjie kuona ũhotani. Ũratwĩrire atĩrĩrĩ, arĩa magũtĩaga rĩ nĩ makarĩa indo iria njega cia thĩ. Ndahoya Mwathani andũ aya hamwe na ciana ciao rĩ marore indo ciega cia thĩ. Angĩkorwo he ũmwe wao ciana ciao mandicavĩte gũpromotwo handũ na matirĩ marakinyanĩrio, kana gwĩ kũndũ marahũra kĩrĩio ta Ruthu kwa Boazi, no magĩrĩrwo gũkorwo marĩ ene mĩgũnda ĩyo Ngai rĩ, ndamagaithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai we mũgarũrania, the game changer, magarũrĩre ũmũthĩ Ngai, na nĩguo mamenye atĩ rĩrĩa manaturia maru mbere yaku ũndũ ũyũ to wa kawaida Ngai, no nĩ kũrĩ Mwathani ciama iringagwo Ngai. Andũ aya marauma haha mena ũhotani, marauma mena riri waku ũngĩ mwerũ, marathiĩ na cinya ũngĩ mwerũ. They shall move forward for this year and their life will never be the same again. Rĩu aya Ngai na arĩa angĩ mathiĩte na itua rĩa gũgũtĩĩa ũromateithia na ũromeka maũndũ mega. Ndamũrathima na kĩrĩa gĩothe Ngai arathimĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩ kĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. God bless you. Bwana asifiwe. Nĩtũtithiĩte wega. Rĩu nĩ ngwĩta mũndũ ũrĩa ũrongania ihiga ũmũthĩ etĩkĩre kũhiũha nĩgetha tũthiĩ na mbere.
ndoka ngenete haleluya nĩ kũmenya wega atĩ hena kĩndũ kĩega kĩraima thĩinĩ wakwa mwathani agocwo mahinda marĩa njikarĩte harĩa nĩ ndĩyũragia nĩkĩ mũndũ akinya haha nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akinya haha aige ndarĩ maũndũ maingĩ ona ni ndĩ haha nĩ ngwambĩtie kũigua ndirĩ na maũndũ maingĩ no nĩ ndarĩkia kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aigue ndarĩ na maũndũ maingĩ nĩ kuona mawega ma Ngai mwathani agocwo mahinda marĩa ndacũthĩrĩria mĩena yothe ndaiga atĩrĩ ndaririkana maandĩko ma Thaburi 139 ĩraiga kamũhari ga 14 kau nĩko ndateithio nako ndaiga atĩrĩrĩ Gĩthũngũ kiugaga nĩ ngũgoca I will rejoice because I'm fearfully and wonderfully made hallelujah nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ nyũmbĩtwo ndĩ wake rĩu ndona magegania ma Ngai maihũrĩte kanitha hallelujah na ndakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ndakiuga Ngai nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku hallelujah mahinda maya nĩ tũkũrehe nĩ twakĩte nyũmba tũretĩkia na wĩtĩkio nĩ nyamba tu biũ nĩ tũrehete mahiga rĩu ndĩrenda tũgemie nyũmba mwathani agocwo gũtirĩ mũndũ ũtendete kĩndũ gĩthaka haleluya mũndũ ũtendete kĩndũ gĩthaka gũtirĩ koguo ũhingĩre mũhuko waku ũrehe kĩndũ gĩa kũgemia nyũmba ya Ngai haleluya Mũcatha project no nginya tũmĩake na tũmĩhake nginya rangi niĩ ũmũthĩ ndĩrenda mũrehe rangi haleluya na nĩguo Ngai atũrathime na atuĩke wega niĩ ndĩna wakwa haha na nĩ ndaikia koguo nĩ inyuĩ mũingĩre mĩhuko tũkĩina rwĩmbo rwa andũ arĩa athingu na horeri tũke tũrehe rangi witũ haleluya na Ngai nĩ egũtũrathima nginya ũrĩa ũtarehaga nĩ erutĩre ũmũthĩ arehe nĩguo Mũcatha project ĩthakare haleluya andũ arĩa athingu na horeri me ngoro njega ciyũire tha nĩ mĩciaro itarĩ njambanio ta kĩmaibei ũrĩa marathimĩtwo nĩ roho wa mama na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera ũthingu ũhana ta itu rĩrĩ na mbura rĩarĩkiaku na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma waoigire metagwo na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo na nĩ mahi na mũtĩ ũrĩa wathĩirwo Mwathani gĩthima-inĩ harĩ ũhonokio maĩ ma gwĩthamba meya mathire ũthingu thama mũiganu wa kwĩhokekana warĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro wa ma waoigire metagwo na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marĩ. God bless you all. thank you mũno ũmũthĩ twĩna mũrembo tũcereire gũkũ na rĩu mũrembo ũyũ rĩ njĩrirwo atĩ ũkire tondũ nĩ ũrenda gũcokia ngatho mũrembo nĩ ũranjigua ũka mũrembo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha
Mũremba wĩ mwe. Mũremba gana Jesu. Nĩnjeririo ũmũthĩ. Rĩu to gũgĩcokia ngatho. Ĩni. Ndigĩũkĩra gũcokia ngatho nĩ kuma ũndũ ũngĩ. Cũcũ ũmũthĩ ũkire gũcokia ngatho nĩ mũrata wakwa ndĩmwĩtaga Mũrembo tondũ ithe mũtirona ũrĩa mũthaka na ithe mũtirona ũrĩa Mwathani amũhumbĩte riri. Rĩmwe ndĩmwĩtaga Mũrembo ũrĩa rĩngĩ ngamwĩta kairĩtu agakena. Na rĩu kũndũ ũguo tondũ aca ndũracokia ngatho wĩ kanitha mũkũrũ gĩakwo nĩ niĩ ũmwe tũkiuma kĩrathi rumu nĩ niĩ ndĩkuo tondũ rĩ ithe matikĩrĩ bamĩrĩ yakwa wega nĩ moke tũcoke. Mũtiũke cũcũ ndamarie haha. Mũrembo wĩ haha na nĩ ũrona nĩ waregire gũkũra ũyũ. Mũrembo oiga tondũ hĩndĩ ĩyo akuaga maĩ mũtiarĩ kuo. Rĩu mũke mũmũthathae mũgongo nĩ ũndũ wa harĩa akuire maĩ agĩtwakĩra kanitha akiuma kĩrathi rumu. Akiuma kĩrathi rumu rĩu ningĩ nĩwe ũyũ. Ona ũyũ no ũrakire. Ĩni. Ũrakwenda mũtaro. Haya. Ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Ingehota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora. Bũrũri wa Isiraeli ũrĩ wahetwo gĩtoro. Wagũthaĩire ũgĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega. Amũkĩra ngatho citũ. Kanitha-inĩ tikũnyitwo ndanyitirwo nĩ niĩ mwene ndetwarire ndũkerira aca ndingĩrira ndũkerira aca ndingĩrira nĩkĩ nĩ niĩ ndetwarire Yesaũrwa nĩ mũnyariri wa kanitha akĩrirĩra Mwathania akĩmuohera nĩũkerira aca ndingĩrira nĩũkerira aca ndingĩrira nĩkĩ tondũ niĩ ndetwarire ũngĩndũma kũrĩa ũkwenda nĩkuo ngũthiĩ. Ũngĩnjĩta ndĩkũraya no njĩtĩkĩre ũkerira aca ndingĩrira nĩũkerira aca ndingĩrira nĩkĩ tondũ nĩ niĩ ndetwarire. Cũcũ Ndamari nĩ angenagia mũno. Nĩ wona ũhoro wa mũndũ gũtũũra nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũthiaga gwake kũmũhe ũcirika. Nĩ tũkoragwo tũĩ ũndũ ũmwe, nĩ tũrĩina nyĩmbo 2 kana 3 na nĩwe ũtũtongoragia.
na nĩ tũkenaga mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũkũmuona. Arabu mĩaka-inĩ yake kũigua atĩ nĩ egũka kĩgongona-inĩ gũka gũcokeria Ngai ngatho, na maka ũyũ nĩ ũhoro wa kũgegania. Nake rĩ ũyũ egũtũra mũruru ona mũkũrũ, tondũ Ngai nĩ arĩ mwĩkaga wega na nĩ arĩ mũtugaga, rekei tũcokerie Ngai ngatho. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno, tondũ we wĩ mwĩhokeku mũno mũno na wĩ mũtheru na wĩ mũtugi na gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa wetire ndungata ĩno yaku cũcũ Damaris kuma rĩrĩa arĩ mũndũ mũnini, ũkĩreka ngoro yake yende ũhoro waku wa muoyo. Ũhoro ũcio nĩ atũraga aũthingataga ona mahinda maya ma ũkũrũ wake, na nĩkĩo Ngai tũgakena nĩ kũmenya atĩ kiugo gĩaku kĩroiga atĩ arĩa mahandĩtwo thĩinĩ waku acio marĩtũraga magĩkũraga makĩhambaga ona marĩ akũrũ. Nĩ wega Mwathani tondũ mũtuĩte ihũrũra rĩrakũra ona ũkũrũ-inĩ, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ akonania riri waku. Thengio Mwathani nĩ kũmũmenyerera, wanamũmenyerera nĩ ũmũkũmĩire mĩrimũ Ngai, ũkamũkũmĩra mathĩna marĩa mangĩtũmĩte akorwo atekuma nyũmba. Tũgagũcokeria ngatho tondũ ngoro yake nĩ kwendete. Ona rĩu kuona kĩene gĩa gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega. Ũndũ ũyũ Mwathani nĩ wahota ngoro citũ mũno. Twagũthaitha nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmũtuga ona kũmwĩka wega na kũmũrĩithagia Ngai na kũmũmenyagĩrĩra akiumagara na agĩcoka. Wega waku Mwathani ũrotũraga igũrũ rĩake. Kĩmũrathime Ngai na kĩrathimo kĩrĩa gĩtũimĩtwo thutha nĩ kĩeha. Ũmũhe matukũ maingĩ mega ma thayũ, atũre thĩ ĩno nginya iganie nĩgetha akũgocithagie. O thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Thengio mũno mũrembo. Na gũgĩikaragia na andũ aku ndiakiuga thengio na Ngai agwĩke wega ũtũtungate. Mũtikĩhũrĩre cũcũ Damari rũhĩ. Nĩ ũgũthiĩ. Mũthenya wa Wednesday nĩ Ash Wednesday kana Jumatano ya mũhu. Tukambĩrĩria service thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩgetha andũ makorwo makĩrĩkia mĩhang'o ya mũthenya. Ũguo tũgakorwo gũkũ kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Aramithi ĩno ĩroka tũraguo nĩ gũkorwo tũrĩ Kabuku na mahoya kĩama kĩa praise team na mission team na mũndũ ũngĩ wothe ũkwenda gũthiĩ. No nĩ ũndũ twĩna mũcemanio wa tungatĩri ũrararĩrĩrio na ũrararĩrio gũkũ gwitũ. Rĩu tũtingĩkĩnengere rũru rumagare rũthi Kabuku rũtarĩ na mũrĩithi tondũ atungatĩri othe tũgakorwo twĩ gũkũ. Kũndũ ũguo nĩ ngwenda request tũgakorwo tũtĩrie mahoya macio until further notice, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Captain Peter Kamau, nĩ mũtungatĩri wa kanitha witũ wa Christ the King Rwaka, na nĩwe ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mchungaji, karibu sana, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani gũkũhe mũthenya wa gũkorwo wĩ haha. Tũrũgame na igũrũ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rugaga na rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa, mũhei thayũ ũkaiyũra ngoro. No tũhote kũrũina? Na rĩu ti niĩ nĩ Mwathani wakwa, mũhei thayũ ũkaiyũra ngoro. Ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa, kĩhande kĩingate nĩ gĩkeno tũrumbeta. Kahuho taji ya thahabu kwa mũtwe, araika magaturũraga thũmbĩ, akiugaga mũtheru mũtheru kĩheo kĩrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Gũtirĩ mũndũ kagiria heyo, koguo ndĩrĩtheragia hingo ciothe. Ikanahoteke ndĩ mbara-inĩ tũrumbeta. Taji ya
na arĩa na tũkanyua nao tũkahungura kĩrugo-inĩ kĩmwe makangana moige ũyũ ti witũ makangana moige ũyũ tũtibũĩ mũninani ũyũ mũmũigĩire kĩ moe kĩandĩki na irũa mandĩke ũyũ ndoĩkaine ti mũgũkũ tũrumbeta kanji ya thahabu humbwo mũtwe araika magaturũra gathũmbĩ makiugaga mũtheru mũtheru nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ikerwo thiũrũrũkĩriai mũhotani ũyũ ũtaigana kũhoteka nĩ mbara yumĩte ituri-inĩ ciothe ciothe tũrumbeta taji ya thahabu humbwo mũtwe araika magaturũra gathũmbĩ makiugaga mũtheru mũtheru wĩhumbe nguo ya gũkirĩrĩria na weterere mũiyũro ũyũ hwe wawahe no ngĩwĩga thutha kaguo tondũ nĩ mahoya ndĩrahingia tũrumbeta taji ya thahabu humbwo mũtwe araika magaturũra gathũmbĩ makiugaga mũtheru mũtheru tũrumbeta taji ya thahabu humbwo mũtwe araika magaturũra gathũmbĩ makiugaga mũtheru mũtheru Mũthamaki mwega nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa mahinda maya na nĩ tũkũhoya Mwathani Jesu Kristo rĩu ũgĩthiĩ kwaria na ngoro citũ ũhingũre Mwathani nĩguo tũigue mũgambo waku o ta ũrĩa ũngĩenda. Tũhoya Mwathani mahinda maya Mwathani Jesu makorwo nĩ ma goro na tondũ kĩo gĩaku nĩwe na kĩiganaine nawe na kĩarĩ o kuo kĩambĩrĩria na mũthamaki rĩrĩa twagĩtaũkwo Daudi akiuga thaburia igana rĩa 19 kamũhari ka 105 atĩ kiugo kĩa Jehova nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na nĩkĩo ũtheri wakwa na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ndingĩkĩhĩngwo. Tũteithie Mwathani Jesu Kristo nĩguo kĩo gĩaku gĩtwarĩre na niĩ hũthĩra ndungata yaku cario marĩa Mwathani ũtũmĩte carie na andũ aku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu arĩ Mwathani witũ. Asanteni sana, tukae chini. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Nĩ kũgatha Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya gĩtagwo Reverend Captain Peter Kamau. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia mũtũrĩre wakwa nĩkĩrĩ mũtungatĩri mwerwo kũrĩa kanitha witũ wa ACK Christ the King Rwaka and we so much happy. Thank you so much Area Dean nĩ gũtũhe chance ĩno ya gũka gũtungata na andũ aku mũthenya ũmũthĩ. Nĩkĩrĩ na my wife nĩngũmũria nake ageithie kanitha. Marĩtwa mothe mathakane maku we Jehova mũmbi wa mothe ngũkũhe rĩtwa rĩrĩkũ na mothe marĩa mega metanĩtio nawe marĩtwa mothe mathakane maku we Jehova mũmbi wa mothe ngũkũhe rĩtwa rĩrĩkũ na mothe marĩa mega metanĩtio nawe. Praise God kanitha. Praise God again. Hamarĩtwa nĩ Ann Wanjikũ wa Kamau. Jesu nĩ mwega, nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ kũmũkenera ndĩramũkenera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ aheire chance ya gũkorwo ho, nĩ tondũ ti kwĩrutanĩria gwakwa kana gĩo gĩakwa no nĩ tha ciake. Ndĩrakenio nĩ theme ya mwaka ũyũ tondũ ĩratwĩra move on, move on.
even if you don't know how to swim, wĩingĩre maĩ-inĩ ũswim nĩguo Ngai agũtongorie kũrĩa ũtoĩ. Koguo ti marĩa tũĩ, no nĩ marĩa Ngai agũtũma atũtongorie. Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much. Nĩngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mahinda maya. Mahinda maya tũrĩ kana mahinda marĩa tũkaingĩra mũthenya wa Tuesday wa Wednesday, o ta ũrĩa mwerwo nĩ mahinda ma goro. Na wa mbere nĩ kwenda gũcokeria maitũ mũno nĩ tondũ wa Ngai kĩrĩa mũhete. Na rĩrĩa tuona maũndũ macio nĩ magũtirikania, maandĩko ma Ngai maratwĩra Thaburia ya 92 atĩ arĩa me ũiguano na Jehova rĩ, mahuana mĩkĩndũ ĩrĩa ĩhandĩirwo nja cia Jehova, o marĩkũraga makĩhambagĩra kũu. Ona ũkũrũ-inĩ wao magatũra maihũrĩtwo nĩ riri na ngogoyo, nĩguo monanagia atĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu gũtirĩ wogongo. Na ũndũ ũcio nĩ wakuona rĩrĩa waigua maitũ maũndũ macio makiuma thĩinĩ wake, nĩguo kũririkania atĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu gũtirĩ wogongo. Atĩ rĩrĩa mũndũ arũgama ona ũkũrũ-inĩ wake, maciaro marĩa a maũndũ marĩa aneka magatũra maumaga thĩinĩ wake. Na koguo nĩ wega mũndũ wa Ngai wĩyũragie o mũthenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, nĩ mũthithũ ũrĩkũ ndĩraiga? Thĩinĩ wa ngoro yakwa rĩ, nĩ maciaro marĩkũ maraciarwo? Nĩ tondũ hingo ũgakorwo ũkũrĩte, hingo maũndũ macio nĩmo makanja kũrurumũka. Maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa mũthithũ wa ngoro yaku nĩho maũndũ maumaga kanua-inĩ gaku. From the abundance of the heart the mouth speaketh. Na koguo ona ũkũrũ-inĩ nĩ ũkuona ũtiganu. Rĩrĩa wathi kuona andũ marĩa akũrũ, nĩ ũkũigua makĩina cia ndumo, nĩ ũkũigua angĩ makĩina cia muomboko, nĩ ũkũigua angĩ makĩina cia maũndũ matiganĩte, tondũ kĩrĩa gĩarĩ thĩinĩ wao nĩkĩo maigĩte. No arĩa me thĩinĩ wa Kristo arauga marĩtũraga maihũrĩtwo nĩ riri na ngogoyo, monanagia atĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu gũtirĩ wogongo. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, acio manyendete rĩ, ngamahe matukũ matũre nginya manyotoke. Imagine, atĩ acio manyendete na makandĩa, ngamahe matukũ matũre nginya manyotoke. Na mahinda nakauga atĩrĩrĩ, na matukũ macio ngamahe rĩ, ngamahe matukũ marĩa magakenagĩrĩra. Ti matukũ ma gũtũra na andũ anyu othe mena thĩna na andũ anyu mahoyage Ngai. Wathi kũmakeraga ithuĩ nĩ tũmũneanĩte kwĩ Ngai. Ti matirauga nĩ makũneanĩte, maramũria watheruma ũngĩtuona ũngĩtũiguĩra tha. Tũhererie ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ũikarĩte gũkamagia. No arauga atĩrĩrĩ, atĩ acio matĩĩte Ngai, arauga atĩrĩrĩ, maandĩko mangĩ magauga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa magakua mena mĩaka 100 rĩ, makeragwo nĩ marakuire marĩ ethĩ. Mũtumia ũrĩa ndathikĩte mũkũrũ mũno arĩ na mĩaka 116, 116 years. Na atumia arĩa mandwaraga ngamuone kũmũhe gĩathĩ, na ndiamũheaga gĩathĩ tondũ nĩ mũkũrũ, no ũrĩa endaga rĩngĩ gũikara mũciĩ na agatungatĩra Ngai kũu. Ndamatwara tondũ marĩ atumia mĩaka 40 arĩa makĩmũĩ, anjĩraga kairĩtu gaka nĩ ndĩragũranĩire. Warora ũrĩa kairĩtu rĩ, kairĩtu gaka nĩ ndĩrageranĩire kwao. Igua ũrĩa arera rĩ, nĩ cũcũ na mĩaka 80 na arĩ na 116. Na thĩinĩ wake bado gwatũrĩte kũihũrĩte riri. Mathiko make rĩrĩa akuire marĩ na mabishofu ta 10 maumĩte makanitha matiganĩte na atungatĩri arĩa maugaga niĩ maitũ ũyũ nĩwe wahunjĩire twĩ ciana. Maitũ ũyũ nĩo mokaga crusade, nĩo mokaga door to door. Maitũ ũcio ona akua mawĩko make matũrĩa mamumĩte thutha. Na nĩ wega andũ angĩ rĩrĩa tũratungatĩra Ngai na rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũtikae gũikara kũu mũno. Mahinda maya tũraingĩra ma Lent nĩ mahinda ma goro mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. He maita matano njĩraga andũ wĩ mũkristiano ndwagĩrĩirwo kũmicaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Mũthenya wa mbere ũtagĩrĩirwo kũmica mũkristiano nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mũthenya wa mbere wa mwaka, the first service of the year ndwagĩrĩirwo kũmica. Nĩ tondũ mwaka ũcio nĩguo ũkaga ũkarathĩra mwaka ũcio ũkawarĩria ũkawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndatũmwo na niĩ nĩ ndĩratũra. Daudi akiuga niĩ ndigũkua nĩ ngũtũra nĩguo nganage maiko ma Ngai. Mũthenya wa mbere wa mwaka ndwagĩrĩirwo kwĩhe mĩhang'o ĩrĩkũ atĩ andũ athoni anyu nĩ maroka, andũ a nyũmba yanyu nĩ mũrathĩnja. Tigana nao mambe mathĩnje amba ũkĩwarĩrie mwaka ũcio. Ũwĩre nĩ tondũ wa Ngai niĩ nĩ ngũtũra. Ciana ciakwa wĩ mũthĩnjĩri Ngai ta wĩ mũthuri, we nĩwe wagĩrĩirwo gũka. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nao athuri acio rĩ nĩ mathiĩ matambũrũkie moko mbere ya Ngai na mahoe, nĩ tondũ niĩ ndĩ Ngai ndĩ matu-inĩ nĩ ngamaigua na honokie nginya ciana ciao na rũrĩ rwao. Athuri acio nĩo mathiĩ makoya moko mbere ya Ngai makera niĩ Mwathani na rũru rũrũ ũhete na andũ aya ũhete ndamatambũrũkia mbere yaku. Koguo we ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ igongona-inĩ rĩngĩ, wagĩrĩirwo kwamba gũkorwo igongona rĩakwa Ngai ũgĩtambũrũkia andũ aku kwĩ Ngai. Mũthenya wa kerĩ mũndũ atagĩrĩirwo kũmici nĩ mũthenya ũcio wa Jumatano, ĩtagwo Jumatano ya mũhu.
Jumatano ya muhu ogoro ndirwathi service iyo ni muthenya uria turirikanagia matuko 40 makunyenyerekia na kwihinga kuria na kuhoya matuko maria Jesu Kristo araoirwo ni roho wa Ngai aratwara werũ-inĩ araikara kuo matuko 40 agithaithana ni undu waku nanie niguo kiambiririe wira wa gugaukura umio kombo-inĩ na muthenya ucio tugakugauga nie ni ndanyitanira hamwe na Kristo na matuko maya ni ngwenda na ni gukorwo ndi mahoya-inĩ ndanahoro ndi ndakorwo fastite muthenya ucio ni wega wanje kwira Ngai ndeithia tu muthenya umwe njige thani thi muthenya umwe tu njige thani thi hoye no korwo nduri wa fast matuko-inĩ maku angĩ marauga Ngai na ni mandire nda fast ni wega wire mathiko ici 40 stanathira ona ungikira mo ni ku fast ciothe to ukirege ku fast breakfast na uge ndikuria breakfast na ndikuria lunch ndirenywaga cai ga thaa 10 kana ndia thaa 10 kana ungikio to ria ithira mumekaga mamba magukira rucini thaa 11 makaria cia muthenya mugima magacoka magatinda mafastite no wega no bora tu ni wahe ni wega matuko mahinda macio makwenyia makorwo ni makwira Ngai nie ni menyete ati tinie nduraga na muturire undu turaga ni tondu wa irio iria ndiciheaga no ni tondu kuri hinya uni sustain tondu kone irio amwe tungitura forever korone irio angitungia kuire tene tondu nginya tutikire cia kuria diet njega na koguo mahinda macio ni magoro muno ma Mukristiano wagiriirwo ku make sure ndunaga nyumba-inĩ ya Ngai na muthenya ucio undu wa ngoro wikagwo muthenya ucio tuhakagwo muhu haha thithi tugekirwo uri rwa mutharaba tukerwo atiriri waumire rukungu-inĩ na rukungu-inĩ niguo gacoka ciugo cia ngoro muno na koguo kiumagorokera muturire waku we wi rukungu na koguo na riria wiguku thi wona ta wikinyeire ndukareke ngoro yakwa ugie na mwitio no winyihie ni tondu nitugacoka kuri mumbi witu ni njira imwe ya kuririkanagia muturire waku tondu maandiko marauga ati ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira ni egutura akariganirwo guku no mahinda hetwo manini na koguo mahinda macio ni magoro ndia wekirwo ruri ruu ukaririkanagia mwiri uyu ona riria wina hinya ona riria urakenyuka ukeraga ngoro yakwa ririkana we ati we no mahinda hetwo ni Ngai ni muthenya wa goro muthenya ungi wa goro muno utagirwo kumisi Mukristiano ni muthenya wetagwo wa Mood Thursday ukaga twanina matuko 40 ma gufasti tuingiraga wiki etagwo the Holy Week yambiriria Holy Week yambagira muthenya wa makindu twambiriria muthenya wa makindu Sunday ya makindu muthenya uria urumagirira wa kana wa gatano wetagwo Thursday wetagwo Mood Thursday muthenya uria Jesu Kristo arianire giathi kia muico na arutwo ake akenyura mugate akiuga kwambiriria umuthi uyu ndukario wi mugate ringi kwambia umuthi riu uyu ni watwika mwiri wakwa agicoka akioya gikombe agikirathima akiuga kuma umuthi riu ndibei ino ni atwika thakame yakwa na nio tukaga kuria haria na twarikia niwe uria Jesu ekire akiruta nguo ino yake iguru agicoka akimathambia maguru akimera atiriri o uguo muona ndeka thie ni mugeke uguo akimera ndamutuma muthie thi ino mutwike ngombo na mutume andu aingi mumathambie maguru na mumonie wendo muthenya ucio niguo mundu aririkanagia ngoro yakwa ona wona maundu maria mothe hetwo ni Ngai o ta uria nyihirie akiruta nguo yake na iguru akiruta gitio giake ngombo nicio ciathambanagia maguru no Jesu muthenya ucio akioya position ya ngombo akimathambia maguru ni njira imwe ya gukurikania thi ugeke maundu mega thi ugatwike utheri wa thi thi ugatwike cumbe wa thi na koguo wi Mukristo ndungiaga service ingi ya goro muno ni ya muthenya ucio twitaga the session kana muthenya uria Jesu ariukire niguo tumitaga Easter Sunday muthenya ucio ndwagirwo kumiss ni tondu muthenya uria ugaga nie nduraga ni tondu Kristo ni ariukire tondu na kirigiriro mbere ya gaburi makogo koro gukua ko matuturaga thino ati wakua bathi ko gutiro ndungi ugakuma thutha maneke ngikwira miturira tungikaraga ona ndungitikia no tuturaga ona gwitikia kuria mutumite muke umuthi ni tondu mwe mwakua kwina kirigiro mbere ya gaburi nima muthenya ucio ni wagoro Mukristiano guka kwirikania ati nie kiria gitumaga ndie na kirigiriro andu makuria gitumi giagiria athuri na atumia agitungire magwataniro tungire ngumbato agiathuri tungire kundu mungetho na maundu maria mangi no tu nyumba ya Ngai niguo turirikanagia ngoro ati mbere ya gukua after there is a life beyond the cross there is a life beyond the grave na nio Jesu na muthenya ungi wa mwisho ni muthenya wa Christmas ria turirikana guciarwo kwa Jesu icio ticio kwenda kuheana na kugo mahinda ma makiria mahinda ma rent mara tukambiriria makorogo me magoro muno to matwiraga ni mahinda ma gwithuthuria riria Jesu atwarirwo beru-ini atwarirwo niguo ethuthurie
na harĩrĩrio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warĩ mbere yake. Na koguo mahinda maya nĩ magũtũrikania nĩ mahinda ma gũthuthuria. Ndiramenya ũmũthĩ nĩ kũ Ngai arenda gũtũthuthuria, na nĩguo tũme twĩkĩrwo hinya nĩguo tũhote kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ mũrutĩte wĩra wa Ngai. Ndarora nyũmba ĩno nĩ njega na nĩ njega, na mawĩra mangĩ maingĩ mũno rutĩte gũkũ. No mũkristiano rĩrĩa wĩ mũhuro wa riũa nĩ wega gũikaraga ũkĩtuĩkaga wa kũriũkio ngoro yaku nĩguo ũrute mawĩra mega. Mũthamaki ũmwe nyendete ũgĩthiĩ ũthome maũndũ ma matukũ ma tene ma 2:25, 2 Chronicles chapter 25. Mũthamaki ũcio etagwo Amazia. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, Amazia, ndiũ kana andũ a media nĩ mekuona na ihenya na Gĩkũyũ. Maugaga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, nake Amazia rĩ agĩka maũndũ marĩa mothe monekaga me mega maitho-inĩ ma Ngai, no ndamekire na ngoro yake yothe. Ndiũ kana nĩweciria ũhoro ũcio, ta wĩthikĩrĩrie. Nake Amazia agĩka maũndũ marĩa mothe monekaga me mega maitho-inĩ ma Ngai, no ndamekire na ngoro yake yothe. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu ũngĩthoma ĩkĩrĩkĩrĩria chapter 25 ya maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ, akuire gĩkuũ gĩa gĩconoko mũno tondũ nĩ andũ mamũragire, nĩ tondũ ndekire maũndũ macio na ngoro yake. Andũ a Ngai rĩmwe nĩ tũkaga nyũmba ya Ngai na tũgatũũra kuo matukũ maingĩ, no tũkarega gwĩka maũndũ na ngoro itũ yothe, na tũkarega kwĩgĩra na umithio ũrĩa Ngai atũũraga atanyaga, nĩ tũkegĩra. Na koguo mũthĩ ndĩrenda kũmũ challenge atĩ nĩ harĩ bata mahinda maya ma kwĩra Ngai thuthuria, na nĩguo maũndũ marĩa ngoretwo itekĩte na ngoro yakwa yothe na hinya wakwa na ũhoti ũrĩa ũhete ndĩmarũmbũiye nĩguo ndĩmeke. Ũndũ ũmwe Musa aririkanirio ere andũ a Isiraeli maingĩ nĩ Ngai. Ũngĩthoma maũndũ ma gũcokerithia maathani etagwo Deuteronomy, ũngĩthoma gũcokerithia maathani 6:10, reke ndĩmũthomere hau. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, gũcokerithia maathani 6:10, na nĩ gũgagĩkinya atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ngai waku agagũtwara agũtonyie bũrũri ũcio erĩire mathoguo Ibrahimu, Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa rĩ, atĩ nĩ agakũhe rĩ, na ũgĩe na mũtũũre na ũgĩe na matũũra manene mega mũno marĩa ũtakĩte we mwene, na nyũmba ciũrĩte indo ciothe njega mũno, na tiwe mwene ũiyĩkĩrĩte, na marima ma maĩ, na tiwe mwene ũmenjete, ona ningĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ na mĩtamaiyũ ĩrĩa ũtahandire we mwene rĩ, nawe ũrĩage na ũkahũna rĩ, nĩ gũgagĩkinya atĩrĩrĩ, ndũkanariganwo nĩ Jehova ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Atĩ rĩrĩa Jehova agagũtwara bũrũri ũcio akĩra Isiraeli, nĩ ũgathiĩ kũu nĩ ũgatũũra manyũmba mega na manene, nĩ ũgathiĩ ũikare nyũmba ĩna indo ciothe nyingĩ na njega, nĩ ũkarĩaga na nĩ ũkahũna, na nĩ ũgakora kwĩna mĩthabibũ na ndibei na indo iria ciothe njega. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkarĩa na ũhũne ndũkanariganwo nĩ Jehova Ngai waku. Andũ a Ngai hũni mũgĩkaugaga nĩ rĩ njacĩ. Rĩrĩa andũ a Ngai mangĩthiĩ megĩre maũndũ nĩ mathiaga rĩmwe makariganĩrwo nĩ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka kwa Ngai. Ndiũ kana no wĩyũrie, ndiũ kana no ũhote gũcokia matukũ maku rĩngĩ warĩ na kaũritũ kana gathĩna ũtarĩ ũrĩa wahoyaga, na angĩ mĩhĩtwa matwehĩtire kwĩ Ngai angĩtwĩtia mĩhĩtwa ĩyo, amwe tũngĩambĩrĩrio na iboko haha. Mamwathani nĩ mawadathima na kawĩra, niĩ mandĩrĩonekaga mbere yaku ngĩrĩhe taithi na ndikarĩo na ndururu, rĩu ona ndũkaga nayo maugaga nao nĩ matũtigithĩrie. Kaĩ matarona kazũngũ ũrĩa tũtwarire gũkũ Kenya ndegũgĩtũnina, kaĩ matarona ũrĩa kũhuana we. Akĩmeraga Mwathani ma niĩ ngatũũra mbere yaku na ngatho. Ndiũĩ rita rĩa mũico rĩrĩa monekire na ngatho kwa Ngai nĩ mariganĩirwo. Akĩmakĩra Mwathani niĩ Ngai, niĩ rĩrĩa ũkandathima niĩ Pira ũrĩa njiguaga mũtungatĩri witũ makiuga wĩra waku ndikaũringa itherũ, ona matirĩ monekana. Nĩo maiguaga makauga na kaĩ mametia gaka kanitha gaitũ gaka makahuana mũndũ athiĩte agacemania na mĩkora. Ndikana nĩ muona maũndũ macio. No gũkũ ndĩrona ta mwĩna ndĩrona ta mũrĩ ahonoku mũno, gwitũ kwĩ mathĩna ta macio. Inyuĩ ndĩrona ta mũrĩ a Ngai mũno, ndĩrona no nĩ mathĩna ta macio ndĩrenda kũmwĩra. Andũ a Ngai rĩrĩa mangĩthiĩ marĩa mahũne rĩmwe nĩ mathiaga makariganĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka kwa Ngai. Na Isiraeli nĩ makinyire handũ ta hau rĩrĩa matairwo na magĩtwarwo bũrũri wa ũkombo, makĩriganĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩirwo gwĩka. Na ndungata ya Ngai Ezra na Nehemia moka maka nyũmba ya Ngai,
magĩũka makĩmaririkania maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, makĩmathomera watho wa Ngai ũrĩa waugĩte. Na rĩrĩa mathomeirwo watho wa Ngai, makĩigua maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka, makĩigua ruo na makĩigua kĩeha, nĩ tondũ nĩ matiganĩirie nyũmba ya Ngai. Na nĩmo maũndũ marĩa tũthomeirwo ithomo rĩrĩa tũthomeirwo, twerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ithomo rĩu, maandĩko thĩinĩ wa Nehemia 11, atĩ nao rĩrĩa mathomeirwo rĩ, kamũrĩ ka 30 karauga atĩrĩrĩ, thikĩrĩria ũrĩa mahingũrire na makiuga, rĩrĩa mathomeirwo maũndũ macio nĩ Ezra, na makĩigua maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte na matiamekire, makĩra Ezra, magĩta mũtungatĩri, ti mũtungatĩri wametire mũthenya ũcio, nĩo meĩtire kamũcemanio makĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũgĩĩre mũtungatĩri witũ, nĩ tondũ nĩ harĩ maũndũ maigana na tũkwenda kwĩhĩtanĩra, maũndũ tũraigua tũtiĩkĩte na nĩ tũkwenda kũmeka. Magĩthiĩ meta Nehemia na Ezra, magĩthiĩ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, kamweri ka 32, Ezra 10 kamweri ka 32 makiuga atĩrĩrĩ, ningĩ-rĩ tũgĩthondeka mũtugo, makĩhĩta maũndũ, ũgĩthoma kamweri ka 30, makĩhĩta mwĩhĩtwa, maandĩko mareke ndĩmwambĩrĩrie kau, na atĩrĩrĩ, tũtiĩkĩte marauga atĩ tũtiĩkaga ũndũ o bũrũri ũyũ, airĩtu aitũ-rĩ ona kana tũmatware, makĩambĩrĩria kuga nĩ tũkwĩhĩta mwĩhĩtwa, na makĩranĩra maũndũ marĩa matageka, makĩambia kamweri ka 30 makiuga matikahe airĩtu ao andũ a ndũrĩrĩ na matigeka. Kamweri ka 32 makiuga atĩrĩrĩ, ningĩ-rĩ tũgĩgĩthondekera mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo atĩ twĩtagie gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa cekeri imwe mwaka o mwaka nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Atĩ ningĩ tũgĩgĩthondekera, ti gũtuĩrwo matuĩrĩirwo, magĩthondekera kamũtugo, makiuga o mwaka nĩ tũrĩoyaga gĩcunjĩ gĩa cekeri ciganona tũgacirehe nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai, nĩguo tũtikanatiganĩrie nyũmba ya Ngai. Magĩtuĩra pira, o mũndũ akiuga niĩ na nyũmba yakwa mwaka nĩ tũrĩrehaga kĩndũ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩguo nyũmba yakwa ndĩkanae kũgĩa, nyũmba ya Ngai ndĩkanage kĩndũ. Ũngĩthoma kamweri ka mũico marauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mehĩtire nĩ maingĩ. Ũngĩthiĩ na mbere marauga atĩrĩrĩ, na makĩhĩta o mwaka nĩ marĩũkaga mbere ya nyũmba ya Ngai, me family magacokia ngatho, nĩ marĩũkaga family Thanksgiving, magĩcoka makiuga atĩrĩrĩ, ona nĩ tũrĩrehaga maciaro maitũ ma mbere ma mĩgũnda itũ, ma ng'ombe citũ na mahiũ maitũ, nĩ tũrĩcitwaragĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo agĩtungatĩra kĩgongona kĩu. Magĩcoka makiuga na marigithathi maitũ-rĩ, nĩ tũkamatwara magakũrwo kũringana na watho wa Musa. Ndiramenya nĩ igana manarehe marigithathi mao makũrwo, ndiramenya nĩ marigithathi maigana me haha manakũrwo, na nĩ igongona rĩranĩtwo nĩ Ngai atĩ kĩrĩa gĩothe gĩkĩa mbere nĩ kĩagĩrĩirwo gũka kĩrehwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩguo kĩhoerwo, nĩ tondũ Ngai augĩte atĩ kĩrĩa gĩothe gĩgaciarwo kĩa mbere nĩ gĩakwa, na nĩ tondũ wa ũhoro ũcio-rĩ, mahiũ manyu na indo cianyu nĩ mũgacirehaga, ona ciana cianyu nĩ mũkarehe maciaro ma mbere, namo maciaro macio ma mbere nĩ makahoerwo na matuĩke ma kũrindimwo. Mahoyagĩrwo nĩkĩ? Mahoyagĩrwo nĩguo kera Ngai, tondũ maya nĩmo maciaro makwa ma mbere ma ũrigithathi wakwa marĩa wahe-rĩ, ndamahitha harĩ we Ngai, na nĩguo matongorie magitĩre. Tugaga atĩrĩrĩ, the firstborn is a pattern, kĩndũ kĩa mbere nĩguo mũrũmĩrĩro rũmagĩrwo, na mĩciira mĩingĩ ũngĩrora marigithathi mangĩthiĩ wega, aya angĩ makorwo na possibility ya gũthiĩ wega mũno. Marigithathi mangĩte njĩra, ũngĩtuĩria mĩciĩ mĩingĩ, arĩa angĩ mokaga marore gacĩre kau. Na koguo marigithathi marindimagwo kana magakũrwo nĩguo kwĩra Ngai. No tondũ ndigũkĩte kũrutana cia marigithathi-rĩ, rĩrĩa mũkĩenda nĩngoka ndĩmũrute marigithathi makũragwo atĩa na makũragwo nĩkĩ. Magĩcoka makĩra nĩ tũgaciara maciaro maitũ ma mbere. Maciaro ma mbere makĩra nĩ marehagĩra nyũmba ya Ngai. Magĩcoka makĩra no na taithi citũ-rĩ nĩ tũgacirehaga. Ndiramenya nĩ igana marehaga taithi, tondũ mũthĩ nĩ mũrĩte ndĩrenda gwĩtĩkia wiki ĩyo, tondũ ndĩrona ta haha he andũ marafastaga, kuo nĩ njĩtĩkĩte nĩ mũrĩte wiki ĩyo yothe. Na angĩkorwo nĩ mũrarĩte nĩ kuonania he kanyamũ mũracemanĩte nako mũhetwo nĩ Ngai. Koguo nĩ ngĩ-expect-ire ũmũthĩ-rĩ makĩria ma nuthu kana inyuothe mũngiuma haha mũkĩrehe taithi, tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria mũrarĩte-rĩ citirakiumĩte kwĩ Ngai. Koguo nĩ mũragĩrĩirwo kũrehe gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10, no ndinona mwarehe. Koguo nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, na reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, taithi ti kanyamũ karĩa mũndũ eĩraga na ngoro yake, gaka nĩngũtwara ũmũthĩ, maũndũ makwa matinathũka mũno wiki ĩyo, ũkanyita kĩa merĩ kana gakiri kana twĩrĩ ũgekĩra. No, gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa iria Ngai akũhete wiki ĩyo
Angĩkorwo na mahatarĩ ngaca Ngai akũhete igana rĩmwe wiki ĩyo, wagĩrĩirwo woe ciringi 10. Ĩno bahasha ĩkĩra 10 rĩaku. Arĩa angĩ makĩhoerwo koturie marũĩre Ngai. Mwathani we wonaga hitho-inĩ nĩ ũĩ. Niĩ wiki ĩyo taithi yakwa nĩ ciringi 10. Augaga rĩrĩa makĩhokeka na indo nini, noguo ngamatua athi indo nyingĩ. Ũtangĩhokeka na 10, rĩrĩa Ngai agakũhe milioni 10 agwĩtie ciringi kĩrĩa agwĩtie milioni 1 ĩtaithi ndũkarehe. Ũtangĩkorwo nĩ wahokekire na ciringi 10, ona milioni ndũkehokeka. Mũndũ mwerĩ, na no mũkorwo nĩ mũĩ no anga wana gũkũ anyu tondũ ndaigua tarĩ wana gũkũ. Rĩmwe rĩ, arĩ na ciro arĩ naguo, atunyĩtwo indo ciake nyingĩ mũno. Na indo iria atunyĩtwo tondũ nĩ kũndũ arutaga tenda supplyaga, atũra kwĩ mũtungatĩri wake mũraga mamũtungatĩri ihoithia. Nĩ tondũ niĩ matenda nda supplyra na mandunyire mbeca kwa na ciarĩ nyingĩ mũno. Agacoka akehĩtaga mbere ya Ngai, manie Mwathani rĩrĩa niĩ ũkahe niĩ magĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo icio ngamba kũcirehe. Nake mũndũ wa Ngai tondũ nĩ akoretwo akĩhoya, nĩ ngacoka ndute kanyamũ ga maciaro ma mbere ndĩmũnengere. Mũtungatĩri mahoya. Nake Ngai ũmũtuĩte ũnĩiguaga mahoya. Mũthenya ũmwe Ngai agĩtũma cira ũcio thire, na mũndũ ũcio akĩrĩhwo mbeca ciake ciothe. Rĩu nĩrĩo rĩa mũico gũka kanitha ũcio, ndwageragĩra hau akĩhuria rũkũngũ akĩhĩtũka na ngari. No reke ngwĩre, onake wa matu-inĩ ndakomaga. Kĩrĩa mũndũ wahanda nĩkĩo agethaga. Na koguo nĩ wega mũno ũkĩũragia nyũmba-inĩ ya Ngai. Maũndũ marĩa mothe njĩkaga, maũndũ marĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, nĩ ndĩmekaga. Nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩte rĩ, nĩguo njĩkaga. Ona mũhothi njĩraga mũndũ ndũkane kũhotha mũhothi nĩ tondũ nĩ mũhothi. Tamba wĩ ũrĩa Ngai ũrĩa anjĩkĩte rĩ, niĩ nĩguo njagĩrĩire. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Ngai ũcio gwĩkĩte maũndũ macio rĩ, ũguo waruta rĩ, waruta nĩ tondũ nĩ kanitha warehe, nĩ tondũ nĩ kanitha wa St. Mark's, kana warehe nĩ tondũ we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa mũtwaranĩte nake wiki ĩyo. Niĩ ndũĩ mũrĩa mũtwaranĩte na ndiũ marĩa gwĩkĩire. No we nĩ wagĩrĩirwo gwĩthuthuria ngoro yaku uge, ma niĩ ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire. Daudi akĩũria nĩkĩ ngĩthukĩra Jehova nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njĩkĩte, akiuga no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio. Akiuga na indo ciakwa ng'ombe na akiuga icio nĩ ndehete. No niĩ Mwathani tondũ ũrĩa ngwendete, ndĩna nginya mũthithũ wakwa kĩũmbe ndehete. Daudi mũthamaki aikaraga akĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa mothe agĩte nĩ Ngai na akamenyaga. Na koguo nĩ njĩraga andũ nĩ wega ũndũ wothe ũreka nyũmba-inĩ ya Ngai ndũkanawĩke tondũ nĩ wĩkagwo, ũkawĩkaga nĩ tondũ nĩ ũratwarĩra. Okorwo nĩ mũhothi waku ũkĩũrehe ndũkaũrehage tondũ nĩ mahinda ma mũhothi makinya, ũrehage tarĩ igongona. Niĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ũnjĩkĩire, niĩ nĩ njũĩ Mwathani kũrĩa ũndutĩte, niĩ nĩ njũĩ ndanararĩra, nĩ njũĩ ndanathi magũrũ, nĩ njũĩ ndanatahwo, nĩ njũĩ ndanaga, niĩ nĩ njũĩ gũikara ndĩ na itarĩ, nĩ njũĩ kũhara na gũtonga, nĩ njũĩ kwaga na kũgĩa, nĩ njũĩ kũrwara na kũhona. Niĩ Mwathani Ngai tondũ nĩ njũĩ ti mbia ciakwa na hinya wakwa na njĩkĩra maũndũ macio. Niĩ rĩrĩ Ngai igongona rĩrĩ tiganĩte atĩ ona ũkĩrehe nĩ ũramwĩra Ngai ona ndiũĩ nĩ cigana kana ici ndarehe no cingĩigana gũkwĩra nĩ thengio. Ngai arauga atĩrĩrĩ, Thaburi ya 51 Kamũra 17, igongona rĩrĩa Ngai atangĩtigithia nĩ ngoro hehenjekangu na thuthĩkangu, akauga ngoro ta ĩyo mandingĩmĩtigithia. Ngoro ta ĩyo mũndũ Daudi mũthamaki, ũngĩenda gũthoma maũndũ macio no thiĩ wĩthomere. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 7, Daudi atuĩka mũthamaki rĩrĩa Ngai amwĩrire atĩ nĩ akamũnenehia na atũme njiaro ciake cituĩke athamaki. Agũire mbere ya Ngai akĩrĩra, oragia Ngai atĩ rĩu niĩ Ngai Mwathani, rĩu niĩ ndĩ taũ, ona nyũmba ya baba Jesse tũrĩ taũ, kuona Ngai atĩ ũndutĩte rũũru-inĩ ũkanjitĩrĩria maguta ũkandua mũthamaki, ũgacoka ũkambararia nyũmba ya wa Jesse, ũgacoka ũkandua mũthamaki, na ũgacoka ũkanjĩra maũndũ manene ta maya atĩ niĩ ona ndakua gũtikaga mũndũ gathamaka gĩtĩ-inĩ gĩakwa. Akĩrĩra mbere ya Ngai. Na we maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire ndoka ndũrĩ na ũhoro, reke mathiĩ na mbere kuga ũrĩa mekuga, niĩ ngwĩka ũrĩa ngwenda, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũũria. No ũcio twĩragia ngoro-inĩ. Daudi nĩ tondũ wa ngoro yake yamenyaga nĩ Ngai wĩkĩte maũndũ macio na maũndũ marĩa mothe ekaga. Ũngĩthiĩ ũthome maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ, 2 Chronicles chapter 29, rĩrĩa marakaga nyũmba ya Ngai, agĩta andũ a Isiraeli na athamaki othe na atongoria othe akĩmera, nĩ mũĩ nyũmba ĩrĩa Ngai arenda yakwo, nĩ aregete ndĩmwakĩre, no nĩ athurĩte mũrũ wakwa Suleiman. No nyũmba ĩrĩa gwakwo ti ya mũndũ, nĩ nyũmba ya Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Akiuga niĩ na arata akwa athamaki arĩa angĩ othe nĩ haithĩtie indo cia thahabu na cia kĩgera na iria ingĩ nĩ ũndũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Kamũhari ga ithatũ akiuga atĩ no niĩ mwene nĩ tondũ ũrĩa nyendete nyũmba ya Ngai wakwa rĩ, nĩ njoete mũhothi wakwa kĩũmbe ngaũheana nĩ ũndũ wa nyũmba ya Ngai. Akĩmoria atĩ kamũhari ga ithano, no ũngĩ ũngĩtheria ũmũthĩ tũrute wĩra wa nyũmba ya Ngai.
Maandĩko marauga thamaki na atongoria a thigari igana na ngiri makĩheana. Daudi akĩgwa mbere ya Ngai na maithori, akĩra Mwathani, rĩu maniĩ-rĩ na andũ a Isiraeli tũrĩa, kuona atĩ ona indo iria twarehe ti citũ, no ciaku we ũtũnengerete tũramate na ũgatũhotithia gwĩka ũguo. Nĩ maita maigana wanahotwo nĩ wega wa Ngai atĩ maũndũ marĩa ũreka ndũrĩmekaga tondũ kanitha kanyu nĩ karetia ga St. Marks, ndũrĩmekaga tondũ atumia nĩ maretio, ndũrĩmekaga tondũ athuri nĩ maretio, no ũrĩmekaga nĩ kwĩra Ngai, niĩ nĩ njũĩ kũrĩa ũnjĩkĩte, niĩ nĩ njũĩ kũrĩa ũndutĩte. Ciana ciakwa Mwathani ũkamagitĩra itũũra-inĩ rĩrĩa anake arĩa angĩ maranyua bangi na airĩtu na maũndũ marĩa mangĩ, akwa ũkamagitĩra. Ti kuga atĩ wĩ mũciari mwega kũmakĩra, nĩ tha cia Ngai. Atĩ wona maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩra ũkamwĩraga nĩ tha ciaku Ngai, nĩkĩ ingĩgũthũkĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wananjĩkĩra. Andũ a Ngai rĩrĩa tũkwanja gũtungatĩra Ngai witũ tarĩ Ngai, arauga atĩrĩrĩ, Danieli akiuga arĩa moĩ Ngai wao nĩ mageka maũndũ manene. Rĩrĩa tũkwanja gũtungatĩra Ngai tarĩ Ngai ũtũũraga, rĩrĩa tũkwanja gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na gũkaga mbere cia Ngai na nja-inĩ cia Ngai tũkĩmenyaga no tũũga kũrĩ we, atĩ ona maũndũ marĩa mothe tũrĩmekaga matirĩkagwo nĩ tondũ nĩ mũtugo, no tũrĩmekaga nĩ ũndũ wa kũmenya niĩ na Ngai, na ti ũndũ wa ngurubu individually. No tũrenja kuona irathimo cigĩũka mĩtũrĩre-inĩ itarĩ cia mwanya. Na reke ndĩmwĩre kũrathimwo to kũgĩa na mbia, nĩ kũrĩ maũndũ makĩrĩte mbeca. Nĩ njũĩ mũrĩ ira tondũ nĩ mũikarĩte matukũ maingĩ. Nĩ kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ na mbeca na gũtirĩ thayũ. Nĩ kũrĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩna maũndũ manene mũno na kũihũrĩte maũndũ ma waganu mothe. Nĩ kũrĩ aciari marathiĩ gaburi ũmũthĩ, magĩthiĩ gaburi matirarĩra nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, maroria ngatigĩra mũramati ũũ. Ndatũrire ndĩyumanĩtie matukũ makwa mothe no gũtirĩ mũramati watigara. Mũthuri ũmwe arĩ mũrata wakwa, ndathire kũmũcerera rĩmwe akĩnjĩra niĩ Ngai ahete ciana mũgwanja, ndamathika othe atandatũ na mũtumia wakwa, na rĩu ndĩ haha ndirĩ na maitho, ndĩ na cukari, no mwanake wakwa ũtigarĩte ũmwe, ona ndiũĩ kũrĩa ikaraga ũmũthĩ. Andũ a Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ ma goro makĩrĩte mbeca, na nĩ kũrĩ maũndũ mega andũ a Ngai mwagĩrĩirwo kwĩyũragia, ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩhuana atĩa. Amazia agĩka maũndũ marĩa monekaga me mega mbere ya Ngai, no ndamekire na ngoro yake yothe, na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu agĩkua gĩkuũ kĩarĩ gĩa gĩconoko mũno. Maũndũ marĩa mothe we wĩkaga nĩ ũmekaga na ngoro yaku, nĩ ũmekaga kũringana na ũhoti ũrĩa Ngai akũhete, kana ugaga reke meke ũrĩa mekwenda mauge ũrĩa mekwenda kuga. Reke ndĩmwĩre mũtiĩkaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa Ngai. Niĩ ona rĩrĩa ndĩreka ona ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, niĩ ndiambaga kwĩgira ndaruta kanjũ ĩno nyambaga kũgwa hau ta mũkristiano ngera Ngai, niĩ ndĩ haha ndungata yakwa, niĩ na nyũmba yakwa ndamarehe mbere yaku Ngai, niĩ nĩ niĩ njũĩ Mwathani kũrĩa ũndutĩte, niĩ nĩ njũĩ kũngũinĩ ũrĩa wananjoya, niĩ no ngwĩre ta Ruthu, Mwathani niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩ ũtũmaga mũndũ kũrĩa ahũraga kĩrĩio agatuĩka mwene mũgũnda ũcio, niĩ nĩ ndagũtĩĩa. Rĩrĩa andũ a Ngai makamenya thiri ĩyo, ũrĩthiaga nginya ũgĩthiĩ na njĩra ũrĩraga Ngai nĩ ndagũtĩĩa, ngoro yaku ĩkũgĩa na rwĩmbo rwa ũgooci ũrĩraga Ngai, nĩkĩ ingĩthukĩra Jehova nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ananjĩka. Nĩ atĩa njagĩrĩirwo mbere yaku Ngai, atĩ maũndũ marĩa meragwo rĩ niĩ ndikameka tondũ nĩ maugaga, no niĩ nĩ njũĩ kũrĩ ngwatanĩro, there is a covenant I have with God, na nĩguo Mwathani Jesũ niĩ rũrĩrĩ rwakwa, atĩ ona rĩrĩa ũrĩtambũrũkagia guoko ũrĩraga Ngai wĩ matu-inĩ Mwathani ndora na ũrore rũrĩrĩ rwakwa, atĩ Mwathani niĩ ndĩrenda kũmatiga moko-inĩ mega, moko-inĩ ma Ngai. Bũrũri witũ wa Kenya tũratũra matukũ marĩa andũ marehaĩra maũndũ mothe matekũmaga kĩrumi kĩrĩa magatigĩra ciana ciao, mageka maũndũ marĩa mothe na makarĩa maũndũ marĩa mothe marũna no nginya nyũmba-inĩ ya Ngai ũrĩa mangĩenda. No reke ndĩmwĩre kĩrĩa mũndũ ahethaga nĩ akaga, kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akagetha, na nĩ wega twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Kĩrĩkĩrĩria, andũ a Ngai maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka na matiĩkagwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo reheni icunjĩ cianyu cia nyũmba ya Ngai ya mĩhothi yanyu, mĩhothi ya kwĩyendera kũringana na ũhoti ũrĩa mũndũ Ngai ahetwo nĩ Ngai na kĩrathimo gĩake. Rekeni mũrehe icunjĩ cianyu cia ikũmi cia maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire. Rekeni mũtungatĩre Ngai na ngoro yanyu yothe. Na andũ a Isiraeli makĩĩra atĩrĩrĩ, na ithuĩ nĩ tũkagĩa na karĩko twerĩkanĩire na ithuĩ atĩ nĩ tũkarehaga pira citũ nyũmba-inĩ ya Ngai kũringana na ũhoti ũrĩa tũhetwo. Nĩ ndĩretwo nĩ mũtungatĩri wanyu pira iria mũrutaga, na no nyende kũmũririkania tondũ ũhoro ũcio nĩ ndaigua nĩ wakuĩte, na no nyende mũũriũkie. Maũndũ maya nĩ maũndũ marĩa andũ mehĩtanagĩra na Ngai makera Ngai, niĩ Ngai Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ wananjĩka nĩ ngũrehe indo ici, na ti ũndũ tondũ ndĩ mũtongu, na ti ũndũ wa kwĩyonania, no nĩ tondũ nĩ menyete ũrĩa wĩkaga. Daudi akiuga nĩ haithĩtie mũhothi wakwa kĩũmbe na arata akwa, no niĩ kĩũmbe nĩ tondũ ũrĩa nyendete nyũmba ya Ngai nĩ ndutĩte gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa wĩra waku. Nĩ njũĩ nĩ mũrutĩte indo cia Ngai, no nĩ njũĩ kwĩ wĩra ũrĩa mũngĩruta. Na pillars ici ci haha ndiramenya nĩ igana moete mwaka ũyũ, no nyende wĩyũrie atĩrĩrĩ, Mwathani maũndũ marĩa wanjĩkĩire rĩ nĩ njagĩrĩirwo kũruta. Pillar ya mbere ĩkoragwo ĩ pillar of faith,
na rĩrĩa tũraruta pira reke nĩ mũririkane tondũ nĩ njũ mwana ciruta na arĩa matarĩ maruta mũcingwe to kũruta ũrutaga mbeca icio he wĩra ũngĩ ũheagwo ũngĩoya pira of faith kana wĩtĩkio ũcoka ũkaheo wĩra ũngĩ wa kũhoyagĩra kanitha waku ũgĩe na wĩtĩkio na ũhoere mũciĩ waku Ngai awongerere wĩtĩkio na kuguo to mbeca tũrutaga rĩrĩa rĩothe ũroka kũrĩ haha ũrĩraga Ngai ndĩrahoya kanitha ũyũ na thiĩ na mbere gũkũra na gwĩtĩkio-inĩ kuguo rĩrĩa andũ a Ngai mangĩruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai ta imagine kwĩ mũndũ ũrahoera wĩtĩkio wiki yothe ona mahinda marĩa tũgũthiĩ fasting arahoera kanitha ũyũ na wĩtĩkio mũndũ ũngĩ arahoera kanitha ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro hope mũngĩ ũrahoera kanitha ũgĩe na kũihũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũndũ ũngĩ arahoya kanitha ũtuĩke wa andũ ahoi Ngai arĩa mahoyaga Ngai na matarĩ na itherũ ũngĩ arahoera kanitha wa Ngai kũgĩe na mĩciĩ-inĩ itũ na itũra ritũ rĩgĩe thayũ na ũngĩ arahoya kũgĩe na gũkirĩrĩria ũrecia kanitha wa Ngai ũngĩhuana atĩa kuguo to mbeca hena wĩra ũraheo pira itũ ya mbere ĩrĩa muoete kana mwetwĩrĩire ĩkoragwo ĩ pira of faith nĩ yarĩ ya 72,000 mwaka mũgima ũngĩtwatua nĩ ũkuoya pira ta ĩyo nĩ ciringi 7,200 mweri ũmwe na nĩ ciringi 1,800 o wiki ũngiuga ndĩrĩrĩhaga o wiki ũrĩigaga 1,800 ũkarĩhe na mwaka ũmwe ũgakorwo ũrutĩte 72,000 ũngĩoya pira of hope nĩ ya 60,000 icio nĩ 6,000 mweri na nĩ ciringi 1,500 o wiki peke yake ũngĩoya pira of love nĩ ya ciringi 54,000 ũngiuga gũkũrĩhe mweri o mweri nĩ ciringi 5,400 ũngiuga ũrĩrĩhaga o wiki nĩ ciringi 1,350 ũngĩoya ya kiugo kĩa Ngai the word of God nĩ ciringi 48,000 mwaka nĩ ciringi 4,800 mweri na nĩ ciringi 1,200 wiki ĩmwe ũngĩoya pira of prayer nĩ ciringi 66,000 ciringi 3,600 o mweri na ciringi 900 o mweri ũngĩoya pira of peace nĩ 24,000 mwaka 2,400 o mweri ciringi 600 o wiki ũngĩoya pira of patience nĩ ciringi 12,000 ciringi 1,200 o mweri ciringi 300 wiki ĩmwe andũ a Ngai ingĩmũrora ũguo mũtirĩte 300 wiki ĩno mũndũ no gwa Ngai rĩ gũtuĩte itua rĩigana atĩa na nĩkĩo gagĩrĩire nĩguo twaikara tũgĩthuthuragia na maũndũ maya tũtiũkaga nĩguo mũiguithio ũru no Ngai arauga atĩrĩrĩ ndĩmũhete kiugo gĩkĩ nĩguo ndĩmũiguithie ruo na ũru nĩ tondũ ũru ũrĩa umanaga na ũhoro wa Ngai ũtwaragĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ ũndũ ũrĩa ũkaga kana kĩeha kĩrĩa kĩrehagwo nĩ kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga mũndũ ũmĩrĩrio muoyo-inĩ rĩrĩa wethuthuria ũkoria atĩrĩrĩ na nĩma I needed to have done something na ndikĩte ona andũ arĩa mangiuga methe mũno matingĩhota kuoya 12,000 kana matingĩona 300 wiki ũngĩoya 5,000 mwaka mũgima nĩ ciringi 500 mweri nĩ ciringi 125 o wiki ona ũngiuga wĩthĩ mũno ndũngĩhota kuoya mbeca nyingĩ woe 1,000 tu mwaka nĩ ciringi 100 o mweri nĩ ciringi 25 o wiki ndĩrenda gwĩtĩkia tũthimũ twanyu wiki ĩno tũhũthĩrĩte makĩria ma kagana nĩ muona andũ a Ngai gũtirĩ tũtangĩremwo gwĩka ũhoro wa wĩra wa Ngai wĩra wa Ngai nĩ kwamba gwĩthuthuria ũkoria Ngai maũndũ marĩa gũnjĩkĩire rĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa ihoya rĩakwa o ta ũrĩa andũ a Isiraeli marutirwo kiugo kĩa Ngai nĩ Ezra na makĩigua nĩ mahe handũ makĩũrana atĩrĩrĩ kamweri kau ka mũico marauga atĩrĩrĩ na ithuĩ rĩ tũtikagĩa na thieya wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai witũ makĩhĩta mwĩtwo makiuga na ithuĩ tũtikagĩa na thieya rĩngĩ wa kũruta wĩra wa nyũmba wa Ngai witũ makĩhĩta mwĩtwo makiuga nĩma nĩ tũkoretwo na thieya na njĩra ĩmwe no kwambia ũmũthĩ tũtikagĩa na thieya rĩngĩ wa kũruta wĩra wa nyũmba ya Ngai makĩhĩta mĩhĩtwa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩa Ngai atĩ no ũigue hau ũigue atĩrĩrĩ na nĩ mahe kaũndũ njagĩrĩirwo gwĩka itarekĩte nĩ harĩ ũndũ ingĩka itarekĩte andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ nĩmerire atĩrĩrĩ mekuoete pira andũ 5 tu ndamĩra mũndũ wĩ hau na nĩ araigua ngoro yake nĩ ararĩrio nĩ Ngai na nĩma nĩ athuthuria naigua he kaũndũ ingĩagĩrĩrwo gwĩka na ndirekĩte na hena ũhoti Ngai ahete ingĩhota gwĩka ndamĩra o mũndũ arũgame na nĩguo ũge atĩ ĩra mwĩhĩtwa na Ngai atĩ niĩ mwathani nĩ ngũruta pira ĩrĩa Ngai ũkũhotithia kwambĩrĩria na njĩraga andũ no wambĩrĩrie na ya 1,000 warĩkia woe pira ĩngĩ no wambĩrĩrie kũringana na ũhoti waku na noguo ndĩrenda kũmũria andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ twĩhĩte mwĩhĩtwa mũthĩ tuge tũtigatiganĩria nyũmba ya Ngai na tuge nĩ tũkwenda kũriũkia ũhoro wa pira handũ wa Sunday tũkeranaga tũige kondo haha twĩre mũndũ okĩoya ihiga ta imagine tũngĩrana niĩ nĩ ngũruta ciakwa 5 nĩ ngũruta ciakwa 10 nĩ ngũruta ciakwa 70 nĩ ngũruta ciakwa mona nyũmba ĩyo mũrenda gwaka andũ arĩa mwĩ kanitha ũyũ mũngĩtara inyuothe andũ mangĩrũgama na wĩhokeku mamũtige
ukarugama haho na gwika harambe ona rimwe gutire igukaniro wa Ngai ugagĩa na gĩconoko gwĩraga andũ atĩrĩrĩ agĩthũngũ ta wĩyũria atĩrĩrĩ nyũmba ta ĩyo mũrenda gwaka nĩ andũ igana twĩ haha tũhotithĩtio nĩ Ngai twĩna nyũmba ta icio twakĩte citũ na tũtiĩkire mũndũ atwĩkĩre harambe tũrũgamire hau tũkĩra mũndũ ũkaũndehere mahiga tũkĩmĩrora kĩambĩrĩria kuma foundation nginya thĩ no ya nyũmba ya Ngai waku ũrĩa ũkũhete indo icio ikarĩte ikegege akĩra Hagai atĩrĩrĩ thiũmĩre atĩrĩrĩ thiũthome Hagai ĩmwe mambe methuthurie atĩ nĩ marĩte irio nyingĩ na matihũnĩte nĩ mekĩrĩte nguo na matigwĩte ũrugarĩ nĩ mathiĩte makamathio mũingĩ na mainũkia mũciĩ kaũhurunja ũkaga kũmateithia indo ciao mahuanĩte ta mekĩrĩte mĩhuko yao na niĩ ngamĩtũra marima nĩ tondũ nĩ matũmĩte nyũmba yakwa ikare ikegege gũtirĩ kĩndũ menete na ngoro yakwa yothe ta harambĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ndĩmĩthũire na ngoro yakwa yothe na ndĩmĩendete ona kũrĩa thiaga nĩ ndĩmeraga niĩ ndiendaga gũgĩkwo harambĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ atwĩkĩte maũndũ marĩa atwĩkĩte twamenya kũrĩa tũrutire amwe twarutirwo rũkũngũ-inĩ amwe tũgĩthoma thukuru twathiaga magũrũ matheri twĩkĩraga nguo cina matoci ma mĩthemba yothe twĩkĩraga nguo cina tũgoti tũrĩa twahuanaga twa Joseph twa marangi mothe na ti atĩ nĩ marangi mahakĩtwo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa twarĩ namo aingĩ twarĩ mĩtino-inĩ mĩingĩ ngĩa na tũhatũra nĩ atĩ tũngĩka tũthukĩre Jehova mũthĩ ingĩmũthaitha andũ a Ngai tũrotwĩka akuonekana twĩre Ngai ithuĩ haha Mwathani tũtũme wĩra waku nĩ tũkũũruta na nyũmba yaku ndĩkagĩa na gĩconoko rĩngĩ mawĩra marĩa mangĩrĩa ma nyũmba yaku matikagĩa na gĩconoko rĩngĩ nĩ tondũ nĩ menyete nĩ njagĩrĩirwo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua hena piro ũngĩhota kuoya rũgama na magũrũ maku wĩ hau na hena piro ũraigua niĩ no hote kuoya kana nĩ ya ngiri kana nĩ ya ngiri icio 70 ndiũĩ nĩ cigana na ndirakũria uge nĩ cigana rũgama na magũrũ maku na nĩ tũkũhoya twĩ hamwe andũ a Isiraeli maigua ũhoro ũcio makĩhĩta mwĩhĩtwo makiuga Ngai nĩ tũkũriũkia ũndũ ũrĩa ũkuĩte makĩrana nĩ ngwĩka ũndũ ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende kuoya pira o yothe thĩinĩ wa pira icio rũgama na magũrũ maku tũhoye hamwe oya nĩ nginya rĩa wĩtĩkio oya nĩ nginya rĩa wĩtĩkio na mwĩrane atĩ niĩ ĩno pira nĩ nguoya na nĩ ngwĩka ũndũ ũcio na mũtirabocwo na reke ndĩmwĩre thengio nĩ acio marekinya makinya ma wĩtĩkio no korwo na ndũtuĩte nĩ mbia cigana no igua niĩ nĩ ngũtua itua nĩ nguoya pira na ndimenyete nĩ mbia cigana no niĩ ndaigua nĩ ngũkinya ikinya ona we rũgama wĩ hau na nĩ ũraigua niĩ he ũndũ ingĩka hena ũndũ ingĩka Daudi akiuga nĩ ma nĩ ndutĩte na kwĩ maũndũ mangĩ komitĩte kũndũ kũngĩ no niĩ nĩ tondũ wa wĩra wa nyũmba yaku nĩ ngwenda kũrũgama na nĩ ngũruta wĩra waku hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda kũrũgama na wĩra wa nyũmba ya Ngai hatirĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda kũrũgama na pira rũgama hau nĩ njũĩ Ngai nĩ arakwarĩria na nĩũĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire na ndorĩa ndauga atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo ona ũngĩoya 300 wiki ona ũngĩoya 100 wiki ona ya ciringi 25 wiki ndũngĩremwo wĩre Ngai Mwathani niĩ ndambĩrĩria haha ndakinya ikinya rĩa wĩtĩkio tũreirwo mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gũthiĩ na mbere it is a year to move on it is a year to take the leap of faith oya ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩguo wĩre Ngai nĩ ngwenda kuonekana mbere yaku stand wherever you are rũgamani andũ a Ngai rũgamani andũ a Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ hena maũndũ mararũgamia ingĩmwĩra thaa ici arĩa mena prayer request mũrũgame mohota kũrũgama kanitha ũyũ nuthu no rĩrĩa Ngai aramwĩra rũgamani na inyuĩ na niĩ ndũgame na inyuĩ atĩ rĩrĩa mũkandĩa na niĩ nĩngamũteithia rĩrĩa mũkandungatĩra ta ndĩ Ngai wanyu na niĩ nĩngĩonania ndĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ yanyu he mũndũ ũngĩ ũkwenda kũrũgama thank you so much I know you are there rũgama na wĩtĩkio just stand with faith Oigwa mũgambo wa Ngai nĩ arakwarĩria tiga kũmia ngoro yaku tondũ ũyũ rĩngĩ mũthenya waku wa kĩama it may be a day of your game changer it may be a day ndungata ya Ngai ĩkĩrwo ruthu thiĩ kwa mũgũnda ũgethe gĩa kũrĩa agĩthiĩ kũrogota atoĩ kũrĩa athiaga kũhũra kĩrĩio atĩ mũgũnda ũcio nĩguo wakorwo wake korwo nĩ ikarire thĩ akĩrega gũthiĩ ndangĩatuĩkire mũgai ona we Ngai arakwĩra kinya ikinya hena mũndũ ũngĩ tutanahoya is there another person ũkwenda gũtĩkia ikinya rĩa wĩtĩkio mũthamaki mwega angĩkorwo he kĩndũ gĩgũtĩaga nĩ rĩrĩa Mwathani warĩria andũ aku Isiraeli rĩrĩa merirwo ũguo magĩteng'era othe na makĩhĩta hamwe na ciana ciao athuri arĩa marĩ hau na atumia ona ciana ciao othe mataũkagwo nĩ kĩo gĩaku na makĩoha na mwĩhĩtwa makiuga nĩ tũgwĩka nyũmba yaku Ngai tũtikamĩtiganĩria rĩngĩ na tũtikagĩa na thieya Mwathani wa kũruta wĩra waku andũ aya Mwathani nĩ maigua kĩo gĩaku na gatagatĩ-inĩ kao kwĩna andũ warĩria Ngai na kwĩna andũ angĩ ũrarĩrio gũthiĩ na mbere ũkĩaragĩria na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia andũ aya Mwathani to ti aremi nĩ mekũrũgama na wĩra wa nyũmba yaku Ngai ndungata ici ndahoya mũthenya ũyũ ũreke ũkorwo wĩ wa kĩrathimo kũrĩ o
ndahoya Ngai we ũhingũraga mĩrango nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩa makinya rĩa wĩtĩkio hingũra mĩrango ĩngĩ mĩerũ rĩu Ngai. Mwathani Jesu Kristo ndungata yaku Petero arakwĩrire Mwathani angĩkorwo nĩwe njĩra njũke. Arauma maĩ-inĩ ona gũtarĩ kwagĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ maĩ igũrũ arathiĩ na mbere kũgerera kuo nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Andũ aya me haha Mwathani amwe ao makinya mawĩtĩkio Mwathani mena maũndũ maingĩ, angĩ mena mathirĩ, angĩ Mwathani magũmĩirwo nĩ maũndũ ma mbeca, mena maciana mararehera mathukuru, no nĩ mauga niĩ wĩra wa nyũmba ya Ngai ndikũũtiganĩria. Ndahoya Ngai rĩu ambĩrĩria kũmarĩhĩra, ambĩrĩria kũmaringĩra ciama Ngai, ambĩrĩria Mwathani ndahoya gatagatĩ-inĩ ka andũ aya marute wĩra ũngĩ mwerũ, atĩ rĩrĩa ndakinyire ikinya ngĩrũgama na ngĩhoka Ngai he maũndũ Ngai yanjĩkĩire. I pray that new testimonies may come out of this one. Na nĩguo Mwathani Ngai we ũtũũre wĩ mwĩhokeku nakĩo kiugo gĩaku gĩtũũre gĩ kĩa muoyo. Ndamarathimithia kũrĩ we Ngai, ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani atĩ aya matikaremwo mũthenya ona ũmwe kũruta kĩrĩa meranĩra mbere yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkũmahe makĩria o ta ũrĩa wekire kanitha wa Makedonia, nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkia atĩ ona mena ũthĩni mũingĩ makĩria makĩheana ngoro ciao mbere na maheana. Ngai waugire atĩrĩrĩ, Paulo akiuga niĩ nĩ ndonire maheani ona makĩria ma ũhoti wao nĩ tondũ nĩ mambĩte kwĩheana ngoro ciao. Ndahoya Mwathani andũ aya Ngai meke ũguo Ngai, na kanitha waku na maikarĩte thĩ ndamarathimithia kũrĩ we Ngai, na tondũ we kiugo gĩaku nĩ ũkiumagia thutha Mwathani Ngai, ũrothiĩ na mbere gũkiuma thutha Ngai, na nĩguo andũ aya aku Mwathani megĩre umithio wa kiugo gĩaku Ngai, marathimwo nĩ kĩo Jesu, na nĩguo Mwathani Ngai matua marĩa magĩrĩire Ngai, marĩa mekũmarehera umithio na mahandĩre ciana ciao Mwathani umithio na mbegũ ĩrĩa ĩtakenyenya Ngai, tondũ ratũra the generation of the Elishas they shall never be uprooted. Ndamũrathimithia inyuothe kwa Ngai, na makĩria mothe ndahoya Ngai ũcio aramũtongoria aramwĩka wega, mũrotora mũtungatagĩra Ngai na wĩhokeku, nake Ngai ũcio arotũũre mwĩhokeku mĩtũũrĩre-inĩ yanyu. Na rĩu ndamũrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much. God bless you so much. Mũtungata nĩ ekũmũhe direction ũrĩa mũgwĩka nĩ ũndũ wa pillars icio. Asifiwe. Nyau tukinyite ithe tutikire arathime ithe tutiakeiguira riu tuhoe Ngai nigetha atuhe hinya wa guthie na mbere twike maundu maria tukwenda na ngoro citu ciendeire nigetha nake Ngai athie na mbere guturathima. Andu aria marugama moiga ni mekwenda kuruta pila ciao ona twarikia service. Twina Jane Gikonyo na twina Jane Wairimu witikire mumone ni mekurugama haria nja nigetha mundu eyandikithie na heo bahasha yake, tondu bahasha cikuo no cio ũngĩ ũtaneyandĩkithia ũtanarũgama na no ekwenda bahasha cikuo no uheo ihinda rĩrĩ othe. Kwaya kũraya kũrikĩru heana iheo citũ, wona twarũgama na igũrũ nĩ kwambĩrĩria gũka ti gweterera nginya rĩrĩa kwaya rĩambĩrĩria kũina, kuo Mũngai ũtũigĩre ithandũkũ rĩrĩ haha nigetha twambĩrĩrie rũgamai na igũrũ tũrũgame tũgĩũkaga. We wona warũgama wambĩrĩrie gũka nayo kwaya yambĩrĩrie kũina. Team number 208 studio.
wega Ngai nĩ twagũtĩa tondũ nĩ ũtũrathimĩte na nĩ ũtũhete, na nĩkĩo twagũtĩa na mĩhothi ya kwĩyendera ona mĩhathi ya ngatho na irio iria twaheana nĩ ũndũ wa wĩra wa moko ciothe Mwathani ciumĩte kũrĩ we, na no kũrĩ we rĩu Ngai twacinengerana nĩgetha irute wĩra ũngĩ mwega o ũrĩa ũngĩkũgocithia. Twakũhoya nĩgetha Ngai ũtũteithie tũtigatuĩke ta Hamazia, onaheana indo ciake na aruta wĩra wake mũnene, ngoro yake yarĩ kũraihu. Mwathani tũiguĩre tha, ũgarũre ngoro citũ nĩgetha ithuĩ ngoro citũ ituĩke magongona me muoyo, magongona mena mũtararĩko mwega mbere yaku, na nĩgetha magongona marĩa tũrĩrutaga ma indo citũ metĩkĩrĩkage nĩwe. Njũĩ ici Mwathani na iria twatigithũkania nacio ũciarĩrie gũtherema, na nĩgetha tũtikanoke nyũmba-inĩ moko matheri, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Gũcokeria ngatho Mwathani tondũ kuma rĩrĩa twarũngire mwaka tũkĩingĩra mweri wa Januari nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ ĩhĩtũkĩte, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ rĩu nĩ ũrekete tuone mweri wa gatatũ nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku. Thengiũ nĩ tondũ wa irathimo iria ciothe Mwathani ũtũrathimĩte nacio, thengiũ nĩ gũtwenda, thengiũ nĩ gũtwĩciria, thengiũ nĩ gũtũtuga. Na rĩu Mwathani no tũkwenda kwĩnengerana moko-inĩ maku tũkĩndikĩrĩra atĩ ithe witũ wa matu-inĩ tũtarĩ nawe ithuĩ twĩkĩte tũhũ, twagĩgũthaitha nĩgetha mahinda maya wĩtĩkĩre gũcemania na ithuĩ. Kwĩna aciari me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngoro ciao cinamĩte Mwathani tondũ wiki ĩno nĩ ya gũcokwo cukuru na kwĩna fees balances, na angĩ Mwathani matiũĩ kũrĩa cikuma, no tondũ Ngai we wĩ gĩtonga na gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, inamũra ngoro ici Mwathani ũcikenie, no cihe nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku. Ciana citũ ikiumagara twacitega tha-inĩ ciaku, wĩtĩkĩre Mwathani ũtũikarie ithuothe twĩ hamwe, ona arĩa marĩ kũraihu na ithuĩ ũmaikaragie na ũmamenyagĩrĩre na ũmagitagĩre mweri ũyũ Mwathani. Twakũhoya nĩgetha ũtuĩke mweri ũgũtũcerera na njĩra ya mwanya, mweri ũgũtũcenjeria mũtũrĩre, mweri ũgũtũgarũrĩra maũndũ, mweri ũkũgarũra rwĩmbo rũrĩa tũinĩte matukũ maingĩ mũno. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, nyĩmbo itiganĩte iria cineme-inĩ citũ, nĩgetha kũgĩe na ũgarũrũku tũine rwĩmbo rwa gũtorania, tuge nĩ kũrĩ Ngai ũhotaga. Twarana hamwe na ithuĩ ona ũtũtongorie nĩ twagũthaitha, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu ona meciria macio manyu nacio thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai Mũriũ, kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩtũũranagie hamwe na ithuĩ ithuothe mawĩra-inĩ maitũ tũkiumagara na tũgĩcoka, ona nyũmba-inĩ citũ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene. Thank you very much. Nĩ twakinyia service itũ ya ũmũthĩ mũthia, nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga. Nĩ tũrathimĩtwo mũno, Ngai no mwĩhokeku. Rĩu mũndũ akĩrathimwo ũreke kĩrathimo kĩu kiumagaranie nawe, na ndũkarekererie uge ta Jakubu, ndikuma ha itarĩ ndĩreka atĩa, itarĩ ndĩrarathimwo. Mchungaji, tumeshukuru sana nĩ ũndũ wa gũtũtungata. Tũhe mũtungatĩri ngeithi cia Rwaka, wagĩcoka Rwaka ũgeithanie na Mwathani agũtungate athiĩ na mbere na gũgwĩka wega. O inyuĩ mũgũtũinithagia rĩu mũke mũtumagarie tũkĩinaga ya rĩu tũkĩrĩkie service ĩyo ĩngĩ. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩiyũirwo nĩ tha, nĩwe tũkinyagĩrĩrio ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩtoro. We nĩwe tũrangagĩra na kwaraka gũkĩa gatũ ringaringa kuma irathĩro okinya ithũĩro rĩarĩo
Jehova Ngai rĩrogocwo magambura yure thĩno yothe ciũmbe ciothe Mũrungu akũgoca